muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirio kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore ĩno nĩ Ũndũ Ciaku rĩrĩa ũraruta wĩra Serereka muthenya nogakĩa Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire muthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya ũrĩa ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirio kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa
ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku hĩndĩ ĩrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no kũingĩ no nginya ciaku nĩcio cianjerekeirie gwaku we wĩ Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Steve Ng'ethe Steve mũrata witũ mũno atwĩra atĩ nĩngenaga nĩ tondũ nĩtwaumĩrĩire gwaku hĩndĩ ĩrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũthikĩrĩria citoraga andũ kũndũ kũũru cigagũtwara mathĩna-inĩ cigagũtwara magerio-inĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaumĩrĩire kwa Mwathani nĩma nĩatuonirie we kona atĩ nĩ mũcamo mwega ũtacambicũkaga ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 3 mweri wa kerĩ arĩo February ya mwaka wa 2026 nĩgetha gĩathĩrĩrĩka ngũnyite ũgeni wewe kũrĩa guothe ũrĩ mũtatũ-inĩ kũrĩa mũndũ wa nduthi mũndũ wa thoko andũ othe kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ maigue manyitĩtwo ũgeni gũkũ kwa Inoro nĩ ithaa rĩathĩrĩrĩka ngũnyite ũgeni rĩngĩ ngwĩra niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na niĩ nĩ ndĩ gũkũ kwambĩrĩria nginya kũrĩkĩrĩria ngũririkanie twĩra mwena wa Facebook Inoro FM kũrĩa mwena wa Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ @Inoro FM X nĩ @Inoro KE na YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM geire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwena wa SMS nĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ mweri 3 mweri wa gatatũ arĩo March mweri mwerũ kiumia kĩa mbere kĩa March ngũnyite ũgeni o rĩngĩ ngwĩre Mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo nĩ ũrokire kũmatha hihi nĩ wambĩrĩirie wĩra kũrĩa guothe ũrĩ andũ nĩ mambĩrĩirie gũka wĩra-inĩ gwaku rĩ andũ nĩ mambĩtie gũkũria nĩkĩ ũrendia rĩu ngũnyite ũgeni tũterebane nawe wĩ wĩra-inĩ ngũnyite ũgeni tũterebane nawe wĩ matatũ-inĩ we nawe ũrathiĩ handũ kauma haha ũgathiĩ harĩa hangĩ hihi nĩ kũrĩa ũrutagĩra wĩra kwanyu kũhana atĩa kwĩna traffic andũ maroiga atĩa aroiga atati o amatwara atĩa kanitha nacio ciraiga gũikarĩte atĩa nyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya
ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Na rĩu nĩ njũĩ rĩu mũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩthũkũma nawe tũkorwo tũgĩterebana nawe ũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ mwena wa SMS ũnjĩre ũrĩa kwanyu kũhana hihi nĩ kũraura gũkũ nĩ kwambirie gũthuthua hanini kwanyu kũhana atĩa kwĩna riũa mbura ĩramũtwara atĩa ndĩraigua mbura nĩ ĩrakua andũ mohoro marĩa maragũkinyĩra rĩ thaa ici rĩ mbara ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ wa mabũrũri rĩ ũramĩigua ĩhana atĩa ĩrakũaffect atĩa we wĩ ta Mũkenya nyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 na tondũ nĩ twakũra tũkwamba tũthikĩrĩrie gĩbungo tũine gĩbungo gĩkĩ kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ rũthaka mũno atĩ ndoimĩrĩire gwaku Rwang'ethe Steve wĩ harĩa hothe angĩkorwo no ũhote kũrũgama angĩkorwo no ũhote kuoya moko na igũrũ rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩtia hinya kuma na igũrũ angĩkorwo we wĩ handũ harĩa hothe ũngĩhota kũinĩra arahũka rĩu tũine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũkũra tũthiĩ wega. Rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku ũguo nĩguo twambĩrĩria ithaa rĩa therereka mũthikĩrĩria nakuo kũrĩa gwa 22989 ndĩrona mwambĩrĩirie gũkinya mũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Heri wa kũrĩa Kĩrengero Subukia Geithĩke sana Kangema ũcio nake nĩ mũndũ gwĩtwo mũratongi witũ gwĩtwo Jose Tipsy araiga kuma kũrĩa Laikipia araiga kotundi sana ũngĩ araiga nĩ kunoma sana Ngai witũ nĩ agũtũiguĩra tha mũthikĩrĩria. Good morning nĩ Alan kuma Igeyo Kangema Geithĩria Maincoming MCA magũrũ wa Penina araiga ageithĩke sana nako Dani sana ya mitambo ũcio nake nĩ arandirikania atĩ tũtirĩ February twĩ March. I'm sorry for that inconvenience. Ngai witũ mũrathime sana nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩrio ngĩona mũndũ akĩrutwo mahĩtia nĩ kuga nĩ mwĩ very tuned. Ngai witũ mũrathime. Rũrũ naruo rwĩtagwo rwa Sammy K kĩrĩa ũtarĩ Ngai witũ nĩ egũkũnengera na ũtugi waku wa magegania nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwakwa ũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩ kaga njire nĩ atuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga
niĩ ndaneingĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wakĩa ngoria rĩu gwakĩa nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Serereka. Kwĩ hĩndĩ Saitani endete kũndũ atakĩmenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio kũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ndĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyia ndũrende wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga Njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga atĩ kĩrĩa ũtarĩ Ngai witũ nĩegũkũhe bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke na kĩrĩa ũrabatara Ngai witũ nĩegũkũnengera atĩ niĩ ndĩ mũira atĩ nĩatuganaga hihi we wĩna ũira atĩ Mwathani nĩekaga hihi we wĩna ũira atĩ Mwathani nĩatuganaga ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we mũthikĩrĩria kĩrĩa ũtarĩ kĩu ũkĩrire wakora ndũrĩ hau ũrokire warigwo gwĩka atĩa ũmenye atĩ bata no kũgĩa na wĩtĩkio Ngai nĩamomoraga irĩma bata no kũgĩa na wĩtĩkio Ngai nĩatuganaga we nawe wĩ bũrũri wa nanja ũrarigwo mbara ĩno ĩgũgũkinyia kũ ũrarigwo gwĩka atĩa nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere we ũrarigwo rĩu kwanyu nĩguo kũraihire ũgacoka rĩ no ũgacoka atĩa ndege nĩciahingirwo ndũramenya mbara ĩno ĩkahorera rĩ o gwakĩa gũgokĩra na mbĩtĩka njerũ o gwakĩa gũgakĩa na maũndũ merũ ũkarigwo ũkambĩrĩria atĩa ũkarigwo hihi kana nĩ ũkambĩrĩria ũgacokerera andũ aku na thayũ ũkarigwo kana nĩ ũgacokerera andũ anyu wĩ muoyo ta kĩmenya atĩrĩrĩ njire nĩatuganaga bata nĩ kũgĩa na wĩtĩkio irĩma nĩamomoraga nĩahoreragia mbara na makũmbĩ nĩekaga maũndũ ma magegania ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneingĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra njai bũrũri ũyũ nĩ ũthire wega rĩu mũthikĩrĩria bũrũri ũyũ rĩu nĩ wĩikarire wega he kaũndũ ndacemania nako niĩ ngĩũka o gũkũ nenda-inĩ ka mũmbunge wa kũrĩa gwĩtwo mũndũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩeni MP mũmbunge wa Kĩeni ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga nĩangenagia mũno nĩatukanagĩrwo mũno akĩaria no oigĩte atĩrĩrĩ ngũigua na maitho niĩ na ngona na matũ niĩ
Uda igwira handu arare akiaria cia mundu gwitwo Githure Kindiki enda wigua ria arauga uhoro wigie ni one time siku somo ama ni aje ego kidola urugo modo wetu Kindiki ni noma si noma ni one time siku somo ante aroria kana na ndi ararigwo niki ararorwo uru mundu gwitwo Githure Kindiki ni noma si noma ni one time si one time ona handu hahurĩrwo makobi andũ makamũrora ũru koguo nĩ kiura ndũra ũru wĩna nĩ one time no we wĩrĩga kuga nĩ araigua na matũ na nĩ arona na matũ na nĩ araigua na maitho ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩ mũira wa atĩ nĩekaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo andũ a baba kũritũhire kũmire kũikarire ũrĩa gũkwenda no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mũthikĩrĩria no tũgũtobora ona kwaritũha na kwagĩre ona merĩa na mĩario ona moiga atĩa ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere gũthũkũma no tũgũthũkũma na tamenya oguo kũhana ona gũkĩritũhaga noguo tũgũtonga ũguo noguo tũkũnyita indo na itũnyite na cirũmie moko na Ngai nĩ egũtũteithia gũciramata Ngai nĩ egũtũma tũtonge na tũthereme ona bũrũri wathũka ona maguta maga gũka ona uchumi wa batĩra ona twahenio nĩ atongoria ona matũtwarithia ũũ matwĩre ũũ no matũtware na gũkũ ithuĩ no tũgũthiĩ wega nĩ ũndũ twĩhokete Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na rĩu tondũ nĩ tũkũrire ngomba gũkũguthũkia kũrĩa gwa Citizen Duka ngũririkania atĩ ndũkamakio nĩ mweri atĩ gũkorwo rĩ kona nĩ tondũ Citizen Duka nĩ kũreheire indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhonokia nĩ tondũ nĩ irakũhonokeria mbeca na igabacĩrĩra mũhuko waku kĩrĩa ũrabatara no gũtũma shopping list yaku kũgerera WhatsApp number ĩno ndĩrenda gũgũthomera haha 0710 487487 ũreherwo nginya o hau ũrĩ tathikĩrĩria wega mũthikĩrĩria ndũrabatara rĩu gũkorwo kĩmakio nĩ mbura ndũrabatara gũkorwo kĩmakio nĩ nduma thaa ici maũndũ mothe nĩ mathondeke ũrabatara gũkorwo wĩna shopping list ũgatũma thĩinĩ wa WhatsApp number ĩno ndĩragũthomera 0710 487487 ũkareherwo indo ciaku nginya hau ũrĩ o harĩa ũrĩ hau mũrango-inĩ Citizen Duka, it's your home of discounter. Bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Korea mwena wa Facebook nĩ ndĩramuona inyuothe mũtongoretio nĩ Esther Du mũndũ ũngĩ gwĩtwo Helen Ignatius mũndũ gwĩtwo Joki Mũrĩgĩ mũratonge witũ gwĩtwo Mr. Man onawe ũgeithĩke sana nĩ ndĩrakuona mwena ũcio na kũrĩa kũngĩ gwa 22989 ona kuo nĩ ndĩrona no mũrathiĩ na mbere mũgĩũka good morning ũcio nĩ Aaron ageithĩke sana nĩ ndakuona sana na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Njoroge Mtetezi ekia matugu arauga kodani sana nĩ Marionate kuma Kirinyaga orauga kũu no heho au ndangĩ ndigũthoma mũnene Kamode where is our girl Wakarĩndĩ wa Ndeithi mũcemanio hi Kamode kwani leo Wakarĩndĩ ako wapi niwekee Samirongo nĩ mwai wa Gĩthima hi Kamode huku ni jeve tu
Ngai witũ nowe ũtuganaga na maũndũ macio mothe ona maheho. Ithe ta ithuĩ tũraheaga nĩ riũa, gũtirĩ andũ me thĩna ta ithuĩ tũthiaga magũrũ. Ithuĩ tũthiaga magũrũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga ruo rũrĩa rũnene. Riũa rĩakana rĩgatũcina. Riũa rĩakana ningĩ no Ngai njũru. Mbura yaura ningĩ nayo ningĩ gatuania nganga mbute, tũkahũrwo na maria nĩ arĩa menacio. Mũndũ gwĩtwo Njenga Geithĩka sana, Njenga wa nyina wa Mũkuha, Njenga wa nyina wa Mũkuha, Aran Mwaco nawe Geithĩka sana. Fata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ. Rĩu rĩ hena ũndũ ũngĩ ningĩ nyonire nĩgetha rĩu mũkĩmenye bũrũri ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩikaraga mũthikĩrĩria. Aigua atĩrĩrĩ, kwĩna kambuni rĩu driving license rĩ nĩ irĩkoragwo rĩu ũgĩcioya instantly, na waga gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara ũrĩhũragwo faini hau hau. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, kambuni ĩrĩa ĩhetwo kũruta wĩra ũcio wothe wa kũroraga license ĩyo ũraheo instant na punishment ĩyo ya hamwe hau hau nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo, kũrerĩkana ũhoro ũcio uma ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kambuni ĩyo nĩ ya mũgathe na ĩhetwo wĩra ũcio mĩaka 21. Rĩu angĩkorwo rĩu tene tũtirahũragwo, tene mũndũ anyitwo nĩ arahotaga, angĩkorwo nĩ kũrahotekaga kũruta kĩndũ na gũtirarĩ na watho ũcio rĩ, rĩu bara kidogo kidogo arĩa mena ngari bara kidogo kidogo nĩ mũgũbatara kwĩrora, nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona thaa ici. Rĩu nĩ gwĩtio hau hau, faini nĩ hau hau, nĩ gũcokanĩrĩria indo, na no aigua kambuni ĩyo ĩrerĩkana nĩ ya mũnene. Ĩrerĩkana nĩ ya mũnene, thaa ici nĩ kũnganitwo. Tondũ nĩ mũndũ wathekanianĩrwo no Ngai ndarĩ ndenyianyihagĩrwo. Isaka rathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe Esau, korwo nĩ gwaciarirwo mwana hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩ gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩ gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithia irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhithana maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda, matukũ makuwa matuo ma mĩtheko, umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩ gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩ gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ
utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyihagirwo ta mundu ningwenda wirute kuigirira moko ukunguraga na kanua wi murathime rurimi rwaku ruri na hinya no ti thoma thaburi-igana ria kenda ni ukuigua Ngai ucio werire Iburaimu nituthie ndaria nyianyihirwo gwika ndwake wega no tugine nguo yake ya iguru ni Ngai weaga mundu ihinda ringi ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyihagirwo ta mundu ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyihagirwo ta mundu ati ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe ati utige kugocagira undu-ini umwe nigetha umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi na nie ndinyihanyihagirwo ta mundu ningwenda wirute kwigirira moko ugauga atiriri ona guikarite uguo bururi uhana mundu gwitwo Mercy Kariuki Priscilla witu Kimani ona guikarite uguo kuhana ona twerirwo maundu twage kuhingirio ona kwahana ate ona gwacingimana ithuĩ tweruta kwigirira moko tuiga no tugutobora ona twamenwo ona twanyararwo ona twagirwo kiene bata ni kumenya atiriri kiria twerirwo ni Mwathani no agatunengera na kiria ndaga tugatuika no tugatuika hihi we ni witikitie uguo 22989 kau niguo SMS na nindirona no murakinya kuo nindirona no murakinya kuo mundu gwitwo Njoroge Mtetezi na ndakuona sana na njoke nguririkania ati uhoro wa Citizen Duka ngucokia kuo ngwire ati Citizen Duka nirakwendithiria mahinda mega mara mathan huthira mahinda manini ugika shopping yaku na mahinda maigi ugika maundu maku ma bata uria urabatara gwika etia kiria urabatara kugerera Citizen Duka app kana kuregwa citizenduka.com kana utuhuthire WhatsApp number ino utume shopping list yaku kifugo mugwanja imwe kifugo inyanya mugwanja inyanya mugwanja jokerere 0710 487487 ndirakuona mundu gwitwo mundu gwitwo good morning Kamode ni Bethwell from Thika guku no bura Njoroge Mtetezi kiama tugu mundu gwitwo Lawrence araiga ngogeithie sana geithika sana muratongi gwitwo Shiro araiga kuma Nyahururu araiga tucokere rwimbo ru ni tukuruthaka ndagika ingi njoke ni ndona mundu gwitwo Marioneta gwekuria mwena wa Kirinyaga na muratongi gwitwo Riscom ekuria Kamuru nawe geithika sana Wandura ni ndakuona nawe Sir James Kamode geithiria Naked from Kirinyaga nicheze moja ya Sir James nitugucaria ithaini riu ringi na mundu ungi gwitwo Keva Wakaresha geithia Wakaresha na Gikonyore na umene nawapenda sana geithicio me haria mari ni maciamukira sana ndera kumwira atiriri muthikiriria kuria guothe uriri ngoro yaku ingikorwo niririkanaga tu maundu turia wanagerera ri dio kana ni uri watigwo hena rwimbo tuguthaka haha ruria rwitagwo ringi rimwe rwa mundu gwitwo MK Ithiru dio kana we ni uri watigwo no kiaga kuheo gitumi ugitigwo uguo na ndwerirwo undu ucio ni gwiciria ucio niguo nduria muritu muno na painful muturire-ini wa mundu ugatigwo no ndunamenya watigirwo ki na ndunerwo atiriri wauma uguo mundu ucio mutikuitanitie wekora nawe na ugicoka gukinya gutire mundu ndanakwira nikiweka ndanakwira ni hamwahitania ndanakwira ni atia gwathie ugakora gutire indo ni uri wekora 22989
Kelelembe moto kubwa alezi mweni wa madha kanguriri kana kangarira keori ale wongi mana kuruororo dirabire ando le jiguwa gakorio ge ikambanga ugo ya katema iye nyandolete kundolekana wakorwa nguonere mwe ujire aria ndahitirie niguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguonere mwe ujire aria ndahitirie niguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Ĩyo nĩyo ĩtagwo D without N, divorce without notice. Ũgatigwo ũguo rĩu ũgatigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndekire mũndũ ũyũ, nĩkĩ gĩatũmire ume andige, nĩ atĩa gwathire na arĩ korwo no anjĩre nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikanagĩcokere ingĩthiĩ handũ hangĩ. Cinero ũrĩa wandigire ona ndwanjĩrire kwahĩri waumire toyũ wathiĩ nduka mũnyeni na rithomo rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo ngĩgĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kenarĩ thũ na taritari oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Ĩkĩmenye nĩ andekire kĩ kiungu iteregereire ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma namenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya ithio ndiũĩ wanyuĩte kĩ oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Asante sana olominde mukoni wangita wenguma wanethicie mũno wendi ũluanine sako kwatũtiane tigane we wanjanũrire wona mweni kwanyu kĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Samikase mugoni wa mbezi na isese wa soda tũngĩgasemania nawe mũnyendi tonginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ndũhinde ũkĩrakara tondũ nĩ ũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũmania ndĩmenengo na taitarĩ mũndũrũme oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Once more taigua haha mũthikĩrĩria alezi mweni wa matheka cioka tukele tukamami undavie makosa nekie ukindia nyekendo kakwa kana we waendie nduka ukinegwa ndeto cio bongo ukindia nye bila kwaheri na chathukia umanda oyaga nguonere mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia
Wenge kono ngetawe kana sokere Sha moto kubwa Kelelembe Jamu kamba Mwaikiro wawe Ungende sikeni wa Maria muno gotire ruo taro gotire ro nie kawe ni rwagerera karuo ta kau ukarigo atiriri mundu uyu ni ate athire atia gotire ruo runyita mundu ta mutige mugetheka na mundu rucine ugatiga rucine kuma kwega maundu mothe ni mweka wega ni wareherwo gacai tukua ni warutirwo ona ni waumagaria wakinyio hau gate-ini ugacoka ugakora mundu ucio hwaini ndari kuo na thimu ni ahoria na ndari na wira waku nie kana mundu ukikinya tahu na mundu ni atigira kwendana ringi tondu rigagwo wathe umaki kana ne thie ningi wathe cio woneke ithi na rariki kana ningi nikikinya na wathe ucio ningi woneke Oro na ruo ruria na ngikoro wewe au na ni urabanga gutiga mundu muikarie thi rikanirai nake mwire atiriri ndiragutiga ni tondu wa gitumi giki na ndiragutiga ni undu wa gitumi giki ni uru muno kuhuraga mundu na ugathiaga na kuu ugatiga mundu na ndiramwira haria urabatarite ucenjie ene getho no kotiwe muragicokanwo nake ri kuria kungi agathie ri mundu uria makoya nake ri ndakana gitinde agicokera maundu macio mundu arigagwo atiriri ni atia ndiramwirire ugecokera miario dinaria uru warora mithiire yaku ona mauthi ma mwiri nduri namo wiso wa beigana kwa igana ona ria muico hindi ria muimagarite ri ni wa mutwarire handu na akiria na akinywa na akigo wi muthuri mwega riu kwanja kurohitithania rucine ruu rwa gutigwo i akoni egukugathiriirie akwira you are the best man in the world, you are the most beautiful woman in the world. Asoka waini ukore ndari kuo no Mwaikiro wawe Ungende sikeni wa Maria muno Munyanya wa muthoni wa Wawa mundu gwitwo John wake amatheri ageithike sana ni ndiramuona mitambo-ini sana aranjira natigwo ndwerirwo niki weka ndwerirwo gitumi mundu wa baba Michael Njagu wake Veregue Kariuki Mucobi wa Gathambeni na kuona sana mundu ungi ugwitwo Monica geithike sana ndirakuona na wewe mitambo-ini Heruka Monde ucio ni ndiragwa Famco aranjira geithie andu akwa muno Njeri wa Gathuri kuma Ndeia mundu ugwitwo Pius Njoro wa Gituro ona we ni ndakuona Esther Duthe Kafio na we ni ugatigwo mamake Mary mamake Jayden ona we geithika sana Aaron Mwash ni ndakuona ona we God bless you so much njandikira kuria gwa 22989 umuthe ni Tuesday muthikiririo ririkana niguo tukoragwo na ndagitari uguo ithaa riri ringi ni tondu ithaa riri ria mbere ni riinekirira uguo ni tugukorwo na Dr. Chris ni tugukorwo nake atuthomithie ni tuigire no kinya turore ugima witu wa mwiri no kinya turore maundu maria twikaga mirire mithiire miikarire nigetha maundu maitu magakorwo mega. In the meantime ni thaa ithano cia rucini twambe tuthie kuria metha-ini ya mohoro tuthomerwo maya na njira nguhi ni mundu ugwitwo Muhia wa Maina akirikireria gututhomera uguo tugukorwo tucokete haha nigetha tuthome na twike maundu macio mangi mothe. Inoro mogene montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Thiririka Rucini rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa ithano ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi thogora wa maguta ni werekeire kwambatira na gikiro kinene guku Kenya kumana na bara iria ihiriirie gatagati ka mabururi ma Amerika na Iran. Amerika iranyitanira na Israeli gutharikira Iran bururi wa Kiarabu iria nayo irehiriria
kana kwĩrĩhĩria na njĩra ya gũikia matharaita mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East na marĩa mahũraga biacara na njĩra nene na Kenya. Mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria Ndagĩtarĩ Steve Gachie aroiga ona thoko ya cai wa Kenya yahota gũkundera mũno naguo thogora wa dola ũkĩambatĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Bara gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika na Israel igĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria o mũthenya. Mabũrũri maya makĩrwo makĩni bara ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na gũcaca. President wa Amerika Donald J. Trump akiuga mbũtũ ciake no igũthiĩ na mbere na gũtabania tharĩko cia hinya kambĩ-inĩ cia mbirarũ ya bũrũri wa Iran nginyagia bũrũri ũcio ũteanĩrie mĩto yaguo ya gũthondeka matharaita ma nuclear. Our objectives are clear. First, we're destroying Iran's missile capabilities, and you see that happening on an hourly basis, and their capacity to produce brand new ones and pretty good ones they make. Trump akiuga magũtigĩrĩra iceceni ciothe iria irĩ na iganda cia gũthondeka matharaita maya nĩ ciamemendwo. Na tondũ bara ndĩrĩ mwago-rĩ, bũrũri wa Kenya ũkũhutio na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũthimani ũyũ wa icoka wa mabũrũri maya. Steve Gachie nĩ mũtaaramu wa wonjoria na kĩgĩna. Tondũ Iran hamwe na mabũrũri maya magũra cai ũrĩa mũingĩ mũno wa bũrũri wa Kenya ona kinya kahũa, koguo nĩ tũkuona demand probably yathiĩ thĩ na mathogora ma cai mathiĩ thĩ. Tũkĩririkanaga atĩ mabũrũri macio ma Middle East nĩ makoragwo na relationship na bũrũri wa Egypt naguo ũrĩa ũgũraga cai mũingĩ mũno kuma bũrũri wa Kenya, koguo nĩ tũkuona demand ya cai yathiĩ thĩ. Gachie akĩongerera kuga a Kenya mabatiĩ kwĩharĩria kuona mathogora ma maguta nĩ matanyĩtwo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Thogora wa maguta no ũkorwo ũkĩhaica within a month kana rĩrĩa rĩngĩ thirikari ĩgũkorwo na review ya thogora wa maguta. Tũkĩririkana atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ thito wa kũiga maguta. Gachie nĩongereire kuga waya kũgĩa na ũnyihu wa ndora ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa mathogora ma indo iria igũragwo na ndora o hamwe na kũgagaya kwa ũkui wa mĩrigo iria ĩrauma mabũrũri maya ma Kĩarabu. Na ndora ĩngĩkĩga nĩ kuga hena likelihood thogora wa ndora ũkĩ-appreciate. Na ũkĩ-appreciate nĩ kuga irio iria ciothe ciimportagwo nĩ bũrũri wa Kenya na igie goro no kũgĩe na disruption nene mũno ya ũkui. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Na tukimurika ũhoro ũngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩtige gũthutũkanagia atumia harĩ ũheani wa kandarathi cia mawĩra ma mũingĩ thutha wa riboti kuonania no gĩcunjĩ kĩa 1% kĩao magunĩkaga na mawĩra kana kandarathi cia mawĩra ma mamirioni ma mbeca. Nĩ ndũmĩrĩri ĩreheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atumia rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN makiuga nĩ gũkoretwo kwagĩte ciĩko cia waragania mĩhang'o-inĩ ĩyo. Maheanĩire ndũmĩrĩri ĩno gũkũ Nairobi kũrĩa nacio thirikari cia matũũra irendekithia atumia makuruhanio makĩria harĩ ũkũria. Jathani Kamau nĩ aratheria ũhoro ũyũ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtambũrĩtwo kuma na gũtongoria harĩ makinya ma kũhĩmbĩria na gwĩtĩkĩria atumia na andũ arĩa marĩ mawathe kũheagwo mĩeke ya gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mawĩra. Gĩkundi kĩa UN Women na gĩkundi kĩa mabũrũri ma Arabu maugĩte rĩrĩa mũtumia ahotithio thĩinĩ wa wĩra wake nĩ gũcangagĩra kũgacĩra kwa matũũra. Millicent Okelo, ũmwe wa maabitha UN gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte kwĩna mĩeke ya makĩria ma ndora trilioni 13 ya kuonjorithia thĩinĩ wa thĩ na atumia nĩ mabatiĩ gũkuruhanio. As women apply for AGPO and get it, that was that women are going for smaller tenders that are not more than 1 million. And what we were trying to do is debunk that and say we are going for the big tenders, but we're not getting them. And the three reasons why we don't get them is, number one, perhaps access to financing to be able to carry out the tender. Number two, and most importantly, is perhaps not having the right networks, not being able to know the people, the perception. Can I be able, do they know that I can be able to do the job? Nake ndagĩtarĩ wa Rũkira Mũrage mũrũgamĩrĩri mũnini wa rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ augĩte atumia nĩ makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ. Na mũno mwaka ũyũ nĩ tũrakũngũĩra mũtumia mũrĩmi na tũrenda kwĩra atumia arĩa marĩmaga mamenye atĩ nĩo marũgamĩrĩire bũrũri na nginya thĩ yothe
mothe mwena-inĩ wa kũrĩma na nĩ matũteithagia mũno tondũ rĩrĩa mũtumia ikarathi kũrĩma nĩ tũmenyaga no nginya gũkorwo na irio. Akiari hĩndĩ ya kĩono kĩa UN Women na mabũrũri ma Arabu gũkũ Nairobi, ndagĩtarĩ wa Rukĩra augĩte thirikari nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithia atumia nĩ marona umithio wa wĩra wao. Meciragia mũno nĩgetha tuone atĩ nĩ mahota gũkorwo na tekinoronjĩ iria ciagĩrĩire cia kuongerera irio mĩgũnda-inĩ, cia kuongerera value na nginya gũkinya thoko-inĩ nĩgetha. Nake gavana wa Nyandarua Moses Keria Badirisha ariwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria kanjũ-inĩ ya magavana augĩte thirikari cia kaunti nĩ ciĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũteithia atumia kũnyita itemi harĩ ũkũria wa wonjoria wa bũrũri. I propose establishing integrated county women enterprise hubs that combine incubation, access to finance, digital training, certification support, and market linkages within structured ecosystem. And developing an inter-county digital women supplier registry to expand market access beyond county boundaries and create a national marketplace for verified women-owned enterprises. Geri Fatara Inoro FM Chitagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũgũtirihera kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa borithi mahithũkĩtie bangi ĩkĩrĩtwo makũnia matatũ na ĩrĩa marauga nĩ ya makĩria ma ciringi 100,000. Bangi ĩyo ĩnyitĩkanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hĩndĩ ya mongũrũrio gatagatĩ ga borithi manyitanĩire na maabitha rũhonge rwa kũhũrana na ũrĩu na kada. Abitha wa rũhonge rũu James Koskei aroiga bangi ĩyo ĩgũithirio nĩ ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa rĩu borithi maratuĩrania nayo. Gari lenyewe lilikuja likasimama mahali kuna magunia ambayo yalitolewa pale na yakarushwa. Napata kwamba magunia matatu ya bangi ambayo imejaa. Tukachukua hatua, tukachukua hizo magunia matatu kwa sababu ya mvua, tukaleta katika police station kuweza kuzihesabu. Kazipata ni brooms 200. Kwa kukisia tu ile street value yake tunakisia ni kama dhamani ya shilingi 1,100 hiyo. Hatukuweza kupata gari, lakini tuliweza tu kuiona ni gari aina ya Probox. Ilikimbia mbio sana, hatukuweza kuipata, hatukuweza pia kujua ni akina nani walikuwa ndani. Riboti yo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 6 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Karibu sana rifari. Yes, thank you Muhia. Nindona wainia mũtwe waigua makunia matatũ. Makunia matatũ nĩ 100,000. Niri ndamenya ũrĩa mahotaga gũtara. Ona ndidio tondũ ũngĩgakinya gwĩkwo kabuthogoto kama nĩ mbeca cigana. I don't know. Kamonde. Ĩĩ. Tondũ njũa na gĩcemania na kĩrĩa na we nĩ ũkĩrutĩte wĩra na andũ aingĩ. Ĩĩ. Makunia matatũ ma bangi rĩ. Ĩĩ. No mbe 100,000. Ta 100 rĩmwe. 100,000. 100? Icio kĩrĩ mbia hĩtanu. Kĩroko rĩ. Kĩroko. Ona roko. Rĩu mahuti matheri. Nĩ 50. Kĩrĩa ndĩũragia rĩ. Nĩ 50. Nĩ ngananie rĩ. Mamenyaga atĩa thogora. Rĩu nĩho itarĩ ndamenya. Makunia matatũ. Kũigua gakatoni kamwe milioni 8. Nĩ mamenyaga thogora. Nĩ ile quality. Ĩni. He kĩroko. Na nĩ harĩ ĩrĩa rĩu ndiũĩ kana rĩrĩa ĩngĩ ĩguca ĩkahũra twa. Ũkĩgucia nĩ ĩragamba twa. Ĩna mbegũ. Icio ĩna mbegũ. Yagucagio nĩ kanda ĩngĩ. Kanda yagucirie twĩ andũ wĩra-inĩ. Ĩkĩgucia maroko maya. Yagucia maroko merĩ rĩ. Tondũ twarĩ ranji rĩ. Ĩgĩũka ĩkĩgeithia andũ arĩa twarĩ nao. Igithie kigucia riu maroko maya yokire gũtũhĩmbĩria gĩtũragia yona atĩ tũtiĩrĩgaine tũtiĩrĩ kũndega kũmuona rĩ na nĩ tuoranwo Kamonde tumanaga wĩra icio rĩu nĩcio igua cigĩtwo rĩrĩ ng'ano cia Simon Kamwana Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wanori
nĩ tuba wa mathako. Na mwene hida rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke wa ntu moja o nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia timu ĩrĩa ĩgarĩka ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ĩrĩtwo Harambee Starlets ĩringĩtwo mũthenya wa ira nĩ timu ya Benin na ngũrigĩrwo kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ya kĩũrata rĩrĩa rathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Ivory Coast mũthenya wa ira. Ngũru icio igĩrĩ rĩingĩrio ndagĩka 10 na ndagĩka 64 na gũkorwo makĩritũhĩrĩria Kenya meharĩria mayo hĩndĩ ĩno marabanga gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia Africa cia gĩtarũ kĩa Africa cia airĩtu iria cioĩkaine ta cia WAFCON iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Morocco mweri 17 mweri ũyũ o nginya mweri 3 mweri tũrorete. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo goalkeeper wao Lilian Wola augĩte gũkorwo atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthaka na kwĩharĩria wega na megacĩrithie meharĩria mao kũrĩ rĩu mabangĩrwo gũkorwo magĩthaka mũthenya wa rũciũ na timu ya Ivory Coast. Preparation imekuwa poa, ukiangalia tumejifiti na hii AFCON ikikam. Our aim is to go for World Cup na najua it's possible from us to kitwa from heart na to again grow. Hatuwezi sema tu it's possible from our mouth. We have to work and show it in the field and me na believe it's possible. As we're going for AFCON. Muthaki ũngĩ Elizabeth Muteshi hogete nao nĩ megũkorwo makĩrĩ na mahinda mega mũno makĩria ma gũthoma mũbira ũrĩa ũrathakwo thikũ tũrĩ magĩthaka ngucanio ici. Tumejipiga moral, tumesema tunaweza. I guess players wako camp, kila msee anasema it's a big stage, players wanataka kwenda wajipeane, so kila mtu ana work ku give 100% yake ndio tufikie semi tunataka. Juu tukifika semi tumeingia World Cup na sisi yetu tunataka tufikie World Cup because that is the biggest stage. Na cio ngucanio cia rigi ya Ngeretha nĩ gũkorwo gĩcokereria ũtukũ ũmũthĩ na ngucanio ithano kũrĩa AFC Bournemouth megũkorwo magĩthaka na timu ya Brentford, Everton megũthaka na timu ya Burnley, timu ya Leeds United iranyitwo ũgeni timu ya Sunderland, na timu ya Liverpool ithiĩte mwekwe megũcemania na timu ya Wolves. Mũthenya wa rũciũ gũgakorwo na ngucanio ya Aston Villa na nĩyo ngucanio ĩrĩa nditũ mũno makĩria magĩthaka na timu ya Chelsea. Brighton no magakorwo na kanya kega gũkorwo makĩrora na timu ya Arsenal. Fulham mathaka na timu ya West Ham United na timu ya Manchester City magakimana na timu ya Nottingham Forest na timu ya Newcastle United igakorwo ikijitoge ni timu ya Manchester United. Na maru haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitikwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Ndoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tũngiururia tũithĩranie maguta marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩhaka njuĩrĩ, nĩ amu ndĩkĩgwetete ya tea tree oils na mangĩ maingĩ mũno marĩa tũngĩkorwo tũkĩgweta kahinda-inĩ gaka. No tareke tũranie atĩrĩrĩ, njuĩrĩ yaku rĩ ũmĩhaka maguta hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩwe kwĩ maito maigana ũna ũngĩhaka njuĩrĩ yaku maguta? Na nĩ twĩcirie ũhoro wa ũtanathambia njuĩrĩ yaku. Nĩ harĩa ũkoragwo akĩndũra njuĩrĩ kana ona angĩkorwo yumoro njega ũkamĩhaka maguta ũkamĩkũrakũra mũnũko nĩgetha ĩgatuĩka nĩyo ima, ũgacoka ũkoya gĩtambaya ũkeyoha ũkarokera gũthambia njuĩrĩ yaku. Nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩka mũtaratara ũyũ wĩtagwo pre-wash overnight oiling na kĩmonimoni. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa Fafa hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩwe ũtũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Samit
wito wendo elilo kuna umaga kuraya ni magutirio ngikimenya njira ciaguo imwe ndoraga kuria taumanirie nawe kamenya wendo ndiwituragira njira wendi ndanu ni wambitiie utanu rimwe ndiitikagia ni wandwarire kwanyu kinjitikira mbere arata na ndwanyu irehe mburi na iheo tutumio thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa wacemanirie bara nyumite Garissa bathie thukire haria utanakinya mwingi ihoya ributikari ria wari thiini twacemanagia maitho ngarora na kungi ngethe no wana kavite takwinishemba rimwe ndiitikagia ni wandwarire kwanyu kinjitikira mbere arata na ndwanyu irehe mburi na iheo tutumio thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa Mofa wabiluba ndia Mkikuyu noho ya Gikoi wanarito gicuka ngari yo tondu ndaumire thika guoya ni erithia ngiremwo gutia namba wanjethire Facebook thutha wa mwaka kindu kia mwene nike mwene ona githieko na wanenga chathi ni ukewa soso wakutala rimwe ndiitikagia ni wandwarire kwanyu kinjitikira mbere arata na ndwanyu irehe mburi na iheo tutumio thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa Samburu alikorwo twatura na tutoke wamenyana na twendanagio na riwega katuirie kana nituguranaga ikamba toria guka kinjira twitanaga thoni kuma gutwaguranaga na tukendia na tabia kio kwa mbuma singekwatie mucie maima rimwe ndiitikagia ni wandwarire kwanyu kinjitikira mbere arata na ndwanyu irehe mburi na iheo tutumio thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa John Cena wakagwe no wonaga wa John Gavana riu tondu nitwakirathimwo ni aciari nituinukio kanjiarire twana tuthaka uthome mitugo ya gwitu na nie yanyu twake mucii tugie na indo na tuthereme na uwendo witu Ngai aucovie rimwe ndiitikagia ni wandwarire kwanyu kinjitikira mbere arata na ndwanyu irehe mburi na iheo tutumio thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa narehire mburi na tugitumo thoni riu ndedi wanyu gutetagwo muthoniwa guteta waku gutetawa muthoniwa aina watu bros ada ya gashosho John Wambogo
rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwo Samido rwitagwo Muthoniwa ati rimwe ndietikagia ni wandwarire kwanyu ukinjitikira mbere ya arata na ndwanyu na nie ngirehe iheo ngirehe mburi tugituma ndugu riu kwanyu ota mucii ndairaga ati no nä ndaiguire atä må thoni warä ta rä u kå rä a å hikanitie rä we ndå rä må thoni wa kå u we no å thiä kå u ona å rare aciari aku nä wathonia kå u nä guo niä njiguaga nä woni wakwa na nä å rä a njiguaga na nä mangona atä rä rä we hau å batiä gå tarwo wä mwana wa kå u by the way niä å må thä ngiuma haha thiä ngarare kwa må tumia wakwa njä ragwo ndihä tä tie na ndå gathiä okorwo tiguo mwä tä kä tie kwanyu oko inyuä tiguo må må tigathiä nä å kå nyitwo nä mä giro niä nderirwo rä u kå rä a hikanä tie ingä thiä na ndare nderirwo niä ndä mwana wa kå u ndirä må thoni wa kå u mami na baba na andå aitå nä wathonia kå u arä a niä kå u njagagwo ta mwana wa kå u rä u rä niä ndiä inyuä ndiä woni waku nä å rä kå na ndiä we wonaga å ndå å cio atä a niä nä å rä a nderirwo na å cio nä woni wakwa no ndå gathiä te uge atä rä niä ndathiä koraga kwa må tumia kana no nä atä a gå thiaga må tumia no arare kwanyu no we ndå ngä rara kwa niä no ndare niä no ndare atirä ritangä niä no ndare na ndå rä rä niä ngä rä mwana wa kå u kä rä a kä ragiria ndare nä kä na niä batiä gwä two mwana wa kå u ndareke nyambe ngũtarĩrie ndaigua mohoro-inĩ mũndũ akiuga gũkĩrwo atĩ nĩ kwanyitwo bangi ndarigwo atĩrĩrĩ yandirikania niĩ nĩ ndĩ ndanyua bangi nĩ ndagujia bangi atĩ nĩ kũnina stress twaingatĩirwo bithi tũingatĩtwo ũguo na imwana-rĩ tũkĩgĩtuĩka mũndũ agujia bangi-rĩ stress nĩ ithiraga ũmwe warĩ na kĩroko rĩake akĩkĩmundia amundia kĩroko rĩ rĩu nĩ gĩthiaga ũguo chain niĩ ngĩkĩgucia na niĩ ngĩgucia kĩroko na ngĩigua ndĩ sawa tũgĩthianga ũguo-rĩ tũthiangĩte ũguo na bara na rami tondũ twainũkaga magũrũ-rĩ arĩa moĩ mũnyaka gũthiĩ njabi-inĩ kuma mũnyaka gũthiĩ njabi-inĩ twathiaga magũrũ rĩu atĩ twĩna stress nĩ twaingatĩrwo bithi ĩta andũ tondũ tũrĩ andũ ahũthũ tũkĩona rĩu nĩ tũnyuire bangi niĩ tũthiangĩte ũguo ndaiguire tarĩ irima ndaingĩra na kũgũrũ kũmwe ku ngĩigua mũtwe wakwa ta wakunũkĩra haha na nĩma ndahutagia ũguo ndarora ngona nĩ thakame ndĩrona ndambirie kũrĩrĩra hau ngirĩra ngiuga mũtienda mũtindume ndahutagia ũguo ngaigua ndaikia guoko hau kĩrima-inĩ ndarora ũũ na guoko rĩ ngona ĩno mangai ĩno nĩ thakame niĩ nĩ ngũkua rĩu ndathire ngĩkora handũ njurĩirwo tondũ nĩ ndathire atĩ harĩa ndaigirwo rĩ atĩ ngome rĩ acio angĩ makĩndiga hau reke mbura nayo ĩtĩkĩre ndokĩrire nginya rĩu ndathiĩ kuoya ngari ndiĩtĩkagĩrio kũingĩra tondũ ndahanaga gakonia kaurĩre mau no maũndũ mamwe ma marĩa tũhetũkagĩra na nyonaga tarĩ yo ĩngiaga nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ he hĩndĩ thiaga ngethukia kũna hĩndĩ thiaga ona niĩ ndaikara handũ thĩ ndethukia ngaigua ai kamuonde ndũrĩ sawa hĩndĩ ĩyo ngwĩhoka njikaragĩra Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Umatwaranĩrie na we baby twatiganire wega na thayũ tũkĩrĩkanĩra wakinya ũnjĩre wagĩkirire nĩkĩ waniĩ nondo ndacokire kũnjarĩria ndaenda kwĩtĩria tĩa na nduge na no njuge sorry ũnjoere
switi ondo na magone kuyanja ringi wisiragia ngaigwa kiongo kiayua yehaega kenjigura ngoro bagekirire nikiwanie ondo nasokire kunjariria ngaenda kwitiria tiana nduge nano njuge sori unjoere Maina Tubros Orioga soso kigumo Niliguaga John Farmer Ye promota wito Korea USA Nindura kwa mono ndakuririkana Nanda menyoria ndakwendete switi Niwa nditoiria muturire Rimwe ngiraga ngariro takana Wagekirire nikiwanie Ondo nasokire kunjariria Ngaenda kwitiria tiana nduge Nano njuge sori unjoere Liz Clements Oriobihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours Niwangenagia muno turi nawe Nindiriragiria tuonane ringi Nari ngoro ino ya kwihorere Njokwa ni gikeno ndari nakio Wagekirire nikiwanie Ondo ndacokire kunjariria Ngaenda kwitiria tiana nduge Nano njuge sori unjoere Waka waka wa Mombasa No radio spare parts ya gari Tena kwando regethimi Ewe ndore umaga ngoro thingi Tungigasemania ningakena Igwa unyumborere mahitia Bagekirire nikiwanie Ondo nasokire kunjariria Aenda kwitiria tiana nduge Nano njuge sori unjoere Alex Maina wa Alma Logistics na by the way andu ingĩ mekoraga haha gũtigwo na ndwaririo ona nĩ kũrĩ na andũ maugaga atĩrĩrĩ ndanona kanda mũrata wakwa mutumia wake akĩmũcarĩria wĩra Saudi Arabia nĩwe mũcaria nĩwe meranire atĩrĩ ĩta family ũrĩa andũ maikaraga thĩ makauga nĩ ngũkũigĩra gĩbanda reke twĩkĩona reke tũbangane kanda ĩgĩthiĩ ĩkĩruta nginya mbeca cia agent ĩkĩrĩhĩra mama me hamwe mũno me thayũ makiuga atĩrĩrĩ we ũthiĩ ũthũkũme na kũrĩa naniĩ njikare na twana ngĩthũkũmaga na gũkũ nĩgetha mũtũrĩre witũ narĩ ũcenjie maiguithania rĩ madamu agĩthiĩ Ngai agĩteithia mĩrango ĩkĩhingũka na madamu ũcio agĩthiĩ wĩra Saudi Arabia no gũtuĩka ndĩyo yanjĩraga maririe mũthenya wa mbere na mũthenya wa kerĩ kiumia kĩa mbere kiumia gĩa kerĩ harĩa mũtumia arĩhĩirwo rĩa mbere Kanda rĩu yatigirwo akĩina rũrũ wagĩkirire nĩkĩwanie tondũ ndwacokire kũnjarĩria kaenda kwĩtĩirie tĩana nduge na njuge sori ũnjohere andũ nĩ mahĩtagia mũno ti wega mũndũ rĩngĩ ũgekora mũndũ nĩ ũthire nĩ mũbanganire ũrĩa mũgwĩka maũndũ nĩ ũbanganire mũthuri akauma haha mũkaerana atĩrĩrĩ bado ũgĩthiĩ Dubai ũndigĩre twana mũtumia agatigwo na gũkwarĩrage twana mũthuri nake agathiĩ Dubai gũthũkũma ĩta ũrĩa mũiguithania mutumia age sacrifice ona rĩngĩ nĩwe woya kĩama nĩwe ũkumbataga atigwo na karũni tondũ mũthuri athiĩ na kũrĩa nĩ maiguithanĩirie atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩhaga nĩ ndĩtũmaga mbia cia kũrĩha rũni na cia kũ maintain family yakwa mũthuri athiĩ na kũrĩa rĩ nĩ ũru wathiĩ na kũrĩa tiga nikio wĩra gwatirĩ ndiĩ kana nĩ mwĩrĩ ũmbũrũ ũhoro wa Wainaina ruga atĩ ngoro nĩ kamũtitũ gatumanu na gatingĩthomeka nĩ mũndũ ũngĩ
ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio arathugunda nawe magitumia gĩkĩ ndauma haha ndũkanyona rĩngĩ ndakũra ũguo we mama ndũkanjigua rĩngĩ ũgatigĩra mama akĩrĩha kĩama ũgatigĩra mama akĩrĩha rũni na aruaire mũrĩha agent mũthiĩ mũtumia tiga gũkwa kĩrigago wagĩkirire nĩkĩ mũtiona andũ acio megũkũ nenda-inĩ mandĩkĩte makĩũria atĩrĩrĩ mũthuri wakwa niona tũtiahĩtanirie twatiganirie ũguo tũkĩrana atĩrĩrĩ niona nĩ ndamũheng'eire agent agĩthiĩ nginya Saudi Arabia ũngĩ agĩthiĩ Qatar angĩona nĩ mathiaga Dubai angĩ makauga atĩrĩrĩ niona tuonire ka opportunity ka mũthuri agagũthiĩ Germany na tondũ tũtiarĩrĩ niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ ona ndetirie mami nĩwe woire rũni akĩnengera mbeca tũkĩrĩha agent mũthuri athiĩ wĩra gathiĩ na kũrĩa gakĩona andũ eru matarutaga thumu magakĩona andũ eru matarutaga thumu kiugo na andũ matatagĩra ngũrwe andũ mataranunga kiugo kĩa ng'ombe gagĩkũburoka andũ nĩ mahĩtagia mũno rĩu gatigwo gũkũ ũkĩũria wagĩkirire nĩkĩ waniĩ na kaba ũngĩnjaragĩria atĩ ciana nĩ irakũmici andũ acio by the way andũ nĩ mageragĩra maũndũ ta mau ndacokire kũnjarĩria ngaenda kwĩtĩria teana nduge na no njuge sorry ũnjoere sweetie ondo na magone kuyanja ringi wisiragia ngaigwa kiongo kĩayũa yehaega kĩnjihũra ngoro agĩkirire nĩkĩwanie ondo nacokire kũnjarĩria ngaenda kwĩtĩria teana nduge na no njuge sorry ũnjoere Maina Tubros ũrĩa gacoco kĩgumo John Farmer promoter wito Korea USA Nindura mwamono ndakuririkana na ndamenya ũrĩa ndakwendete sweetie nĩ wanditoirie mũtũrĩre rĩmwe ngiraga ngarĩrwo takana wagĩkirire nĩkĩwanie ondo nacokire kũnjarĩria ngaenda kwĩtĩria teana nduge na no njuge sorry ũnjoere Liz Clements Orio Bihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours Niwangenagia mũno tũrĩ nawe nĩndĩriragĩria tuonane rĩngĩ narĩ ngoro ĩno ya kwĩhorere njokwa nĩ gĩkeno ndarĩ nakĩo wagĩkirire nĩkĩwanie tondũ ndacokire kũnjarĩria ngaenda kwĩtĩria teana nduge na no njuge sorry ũnjoere atĩ wagĩkirire nĩkĩwanie tondũ ndacokire kũnjarĩria twarĩkanĩire wathiĩ ũgoka matũthũkũme cege kanene kũi wakĩmura mũndũ gwĩtwo Esther Dudu nĩ harĩa mũtarĩ mũimagana nĩ harĩa mũtarĩ mwakunĩkwo wagĩkirire nĩkĩ ndũrĩ wekora handũ rĩu ũikaraga nyũmba ũgeragia kwaria na mũndũ ũtaraigua rĩu ũkamũragia ũguo na ndũramuona wathire nĩkĩ watũtigire gũkũ na twana twĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũtũte ithe tũtiarĩkanĩire ũthiũ tũikagĩrie kĩndũ rĩu ine rũni rĩu ine ũrĩa gũikarĩte Riscom nĩ haku ciwetheka tu andũ nĩ moragia kĩũria gĩkĩ wagĩkirire nĩkĩ waniĩ watigire ndera mami atuere 200,000 tũkĩnengera agent ũgĩthiĩ wĩra we nawe wathiĩ kũu ũkĩona andũ mena njuĩrĩ ndaihu ĩtarĩ ya gwĩkĩrwo ya mbarathi nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Wanja Sari rwatũkinyanĩria thaa 5 cia rũcinĩ na ndagĩka 35 twambe tũthiĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ tũkiuma ũguo tũcoke gũkũ na ndagĩtarĩ egũkorwo agĩtũthomithia ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũguo maũndũ makorwo maikarĩte wega ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ
oi ni uraheire horo wa marika ati Mwangi na Maina Mandoti na Maina Marengotho Mwangi Murigono ndamenya atiriri ni wenda kundahia mbere tondu hau niho bangite turi tonya indi haha urandigeire uhoro wa kiwanja uri uratutaria turaigua ni wa white na ni magongona urahutia ri uhoro wigie ati ona kuri thenge rutaga igongona gikuyu-ini haya atiriri igongona riothe riarutagwo na nĩ mũndũ mũgori nĩ kũrĩ mũtonyi nĩ kũrĩ mũgongoni na nĩ kũrĩ mũndũ mũgo ago nĩ mahũthagĩra mũno kana nĩ mahũthagĩra mũno no mũthĩ gĩkũyũ-inĩ thenge tondũ thenge ũgĩkũyũ nĩyo ĩrũaga mbara ya ngomi nĩ tondũ thenge nĩyo ĩna nongorio ya kũrũa mbara no thenge ndĩngĩruta igongona rĩngĩ tiga rĩu rĩkoniĩ mũndũ mũgo kũraga undu ta kirumi kana kuraga mugambo kana kurongoreria undu urendwo thire riu thenge niyo yarutaga wĩra ũcio kana irutaga wĩra ũcio ti yarutaga irutaga tondu ngoima ni ya gukomera kana kuhoroheria ũru ũcio wothe thenge yarũa na thakame yaitĩka yanyuo nĩ tĩri riu tondu tatha wa undu ihũthĩrwo handũ hangĩ thakame nĩ ĩrĩkorwo na nongori ũguo ya thenge na tondu nĩ kĩrĩ waganu mũingĩ na rĩngĩ wakorwo gatikĩhaicĩte rĩ kana ĩrĩ na ũrũme wa mbara na ngomi rĩ nĩkĩo ĩna ngorio yawe hana ũguo nayo ngoima rĩ nĩ ya kũhoroheria ũru ũcio na njĩra na tondũ nĩ ĩrĩ hũthĩrwo tatha wayo rĩu athuri nĩkĩo mahũthagĩra ngoima ya kũhoroheria rĩu thenge ĩkuaga mbara nayo ngoima ĩgakua kũhoroheria na nĩho wanjĩraga nĩ hagĩaga na ngumita ngoima kana nĩ ndũrũme ĩno ĩkoragwo gĩcegu nĩyo ngoima tondũ ĩkoragwo yamunanĩtio na ndũrũme iria ingĩ ĩrĩ kwa mwendeire nyingĩ nĩ ndũrũme no ĩkĩrongorerio nĩ ya igongona kana magongona marĩa ĩrendwo ĩkarute kwa mũhano mũthuri tawe wĩna ngoima cia kũiratũ gĩcegu nĩ arĩ ihingĩrĩtwo na nĩ hakũre ici itihaica wĩra wacio ona itirutagwo nja itigathemekwo kana mũrogia tukeiga thoro igogora rĩkũrutwo nĩ ngoima icio rĩu yaikaraga ĩrĩ hingĩre ĩrĩ rutwo ĩgĩthiĩ igongona-inĩ nũkũrika ndakũra kĩrĩra gĩa akorĩa mang'othagwo na mũthuri ũrĩa wakona ngoima wa atumia mathiĩ kũmũthaitha arĩkorwo nĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩgetha amarehere ngoima ya kũng'othwo rĩu ciakorwo ihingĩrĩtwo gĩcegũ kũringana ciabatarĩ igongona noguo ĩkaiyũrwo na nĩ gũkũrwo yakũragwo kũringana ũrĩa mwene ekwenda rĩngĩ ũgũka na mbũri ithatũ kana ũka na ndũrũme tayo na mbũri ĩngĩ nĩgetha ũgĩtĩkĩrio ithabu rĩu tũgũtia kĩrĩ kũgũra kaci rĩngĩ kabane tondũ ngoima nĩ ya gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ĩrĩ magongona mothoni mahorohio ma maũndũ mothe kana nĩ magũkũra ng'ũndũ hau nĩho ngoima ĩkaga atĩa ĩkoragwo ũguo nĩkĩo ĩtagwo ngoima tondũ nĩ nyamũrani na mama mama ona thenge no ĩkoragwo ĩnyamũrani ĩgetwo ya kĩrige one thenge ya kĩrige nĩ twagwetete na tũkiuga ĩrĩagwo gatene mbere ya muthenya ũcio rĩu kũringana nĩ igongona rĩrĩkũ mbũri to mbũri aca na gũthĩnja to gũthĩnja aca gĩtũmi gĩa thĩnjwo nĩkĩ ona ĩkĩrwo na ĩtĩkĩre tondũ mbũri ĩrathĩnjwo na igongona ndĩnyitagwo ona ĩngĩnyitwo no gagũthathaywo nĩyo ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩte ĩgakorwo yohetwo nĩ ngomi ĩgetĩkĩra igongona rĩu no ti gũthĩnja ta mbucĩri kana ta kĩmanda tondũ nĩ yerwo nĩ arongori nĩ athiũrũrwo nĩ etĩkĩra igongona ririkanaga nĩ rĩrĩkũ na rĩekwo nĩkĩ na rĩekwo na ngoima kana rathenge ĩrĩkũ oneho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Jaria ite utwirwo zira idoni dareka twai
rwimbo ruru reke nyambe ngutaririe hanini uhoro waruo mwanake uyu etagwo Katwai rwimbo ruru ni rurangenirie muno Katwai akoretwo akinyitwo guoko ni mundu gwitwo Kamwana wa Jeni na Kamwana wa Jeni, God bless you for this. Kamundu gaka ni kainite rwimbo ruru ndiraruthikiririe hwae ngomete inyanya ngithikiriria ruru taruthikiririai Katwai riretwo rekei njiguo let me be kept nate kava mama vatane mbeca ona yatonga kava vatane mbeca etagwo Katwai. Studio 56. Nedako jaria ite utwirwo zira idoni tare Katwai nekuigo mamine maisha momira tu mono yonade yoelia na madamu yonade yoelia na mameno patane ya onaya kura madamu nelido lekei jiwo onaya kura kwa muragada kwa mama yitu maisha na irobi maito mane maritu meinya muno utari na pesa kurea nyumba wiki wetu mami nikwada gagano leu tisote nikwada gagano leu tisote tondu fatani ya onaya kura madamu nilido lekei jiwo onaya kura ikwa murawanda kwa mamai. Rwimbo ruru ni tukurwamukira wega ithaa-ini riri ringi ati kabai rekei njiguo tondu mameno na yakura ri ni ngwamuraga riri ndara vatane mbeca. And by the way, these are the real things that are going around in this life. Maundu macio nimo marathie na mbere tumwana they have been kept tondu riri hena rwimbo ruinitwo ni Ndemethio atiriri airetu oime handu hairo ona mageria kwijipondoa magakora cucu wa Mpesa niwe waigire fiansi wake airetu me handu hairo riu naigua Katwai uria karauga ati rekei njiguo let me be kept na araiguithia mukuru mami ni reke njiguo ni mameno tondu ona gwathuka riwe niwe ungwamuraga muiretu ahitia gwitia cia njuiri cio mwanake ndukamuona ringi wahetia mwetia cia randirondi akorira okwa mama pesa tondu kuri umenya atiriri mameno nguru ri ndiramwitia onaki makiria ya mothe ri niwe uramenengera tokeni niwe uramenengeraga kindu riu Katwai au atireke njiguo tondu ona gwathuka ri ino niyo yinjigaga wega ona gwathuka uyu niwe unjigaga uria ndirenda. Ndagitari uhoro wako maga makiria ni wakinya ndakinya riu inyuĩ na wakarindi ri tabotige tucoke handu ya ati mukwiranite ati na wakarindi tukwariti update wakarindi oka haha oka haha njira atiriri ati akuhurira akwira atiri umuthi ugubangite atia ngoro-ini yaku ugubangite tuguthoma atia umuthi tuguthia na mbere topic ya last time ya arthritis waigua ni nie ndikua nugu kadoka ndakora na etare igwira ni nie ndikua ati ahuthiria topic andehera iria nguhota arthritis irenda mundu arthritis irenda mundu guku kidogo wakarende atia mwirire umuthi maratinda na otherwise karibu ria kira njira uguo agore njicungu no anjira ati mugubangite uhoro wa arthritis no hindi ria kuiguika ni nie ndiratinda guku ati mwerana ati iyo ni ndingitiria tinie mutinaiguithaniria tinie no kahone munjikire wega arthritis ndingihota gucokia ciugo iria wagweta haha ri
ndingĩhota gũcokeria rĩu tũkarora atĩrĩrĩ aim na purpose ya show ĩno nĩ ya mũthikĩrĩria no gakorwo ũkĩmũguide ũgacoka ũkĩmũũrĩria ciũria ciake na no nginya tũkahakikisha nĩ cikũrio ũrĩa mũthikĩrĩria ũrĩtio ũrĩa ũgagĩtwist ihoka mwena ũyũ nĩ ngwĩhokeka ũrĩa mekũria nĩguo tũgwĩka niĩ nĩguo ngũcokia mũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩndagĩtarĩ mũthĩ no tũgĩcire ũhoro wa arthritis kana mathĩna ma nda tũpike kũringana na ũrĩa ũkwenda kũmĩhũthia amba ũgeithia mũthikĩrĩria na niĩ ngwĩrekera tũgũthoma thengiũ mũno kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Grace Wambui kuma kũrĩa HealthLink na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka mweke gaka na kũhe matu maku gũkorwo ũgĩthikĩrĩria tũkorwo tũkĩruma ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ na tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria we ũrĩa ũngĩka hau mũciĩ na rĩrĩa wĩna mathĩna ma makũgomeire ũrĩa ũngĩ nĩ step ĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtaũkwo thĩna waku nĩ ũrĩkũ tondũ that have become also a challenge mũndũ gũkorwo atagũtaũkwo he hĩndĩ mũndũ athiaga thibitarĩ agathimwo kila kĩndũ kana agathimwo test nyingĩ mũno no ena ruo agacoka akerwo ndarĩ na thĩna mũrwaru ũcio angĩũrio mũciĩ angĩenda tu kuuga I wish nĩngĩthimwo nyoneke ndĩ na thĩna tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo gĩgĩthumbũra mũndũ ta twĩ mũrwaru na ndũĩ mũrwaru nĩma gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo na ũritũ ta rĩrĩa we wathiĩ thibitarĩ werwo thĩna waku nĩ woneka no gũtirĩ ndawa gũtirĩ kĩhonia so those are the challenges iria mũrwaru akoragwo kamũthikĩrĩria angĩkorwo akĩgerera kana mũrwaru ũrĩa wĩho ũratũthikĩrĩria akoragwo ho agakoragwo ina trauma kana kĩguoya kĩho gũkorwo na ũhahũku kũrigwo hihi nĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩkĩo ũkoraga mostly tũkaga ha gũgũtarĩria na gũkorwo na understanding na mostly rĩrĩa twakoretwo tũgĩcira ũhoro wa arthritis nĩtwaugire andũ aingĩ atĩ nĩ kuonja makorwo mendete kuonja mostly nĩ stages cia test iria tũkorwo tũgĩka cia gũconfirm ũhoro wa types of arthritis na tugire nĩ tofauti na causes na ithimi nĩ tofauti actually tugire mũndũ no akorwo na more than one type of arthritis na causes no tofauti still na tũgĩkorwo tũgĩtira ũhoro wa uric acid the other time na tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo mostly humana na diet kĩrĩa tũrarĩa tũgĩkorwo tũgĩcira irehaga ndariri irehaga uric acid irehaga type of arthritis ya gout arthritis tũmaũndũ tũu tuothe na tũgĩkorwo tũgĩtarĩria nĩ atĩ mũndũ angĩka hau mũciĩ diet ĩrĩkũ angĩrĩa hau mũciĩ na andũ aingĩ magĩkorwo me appreciative tondũ mostly to nginya atĩ tuoka hau ke thibitarĩ home remedy kĩrĩa tũgũkwĩra kwĩharĩrĩria na ũrĩa ũgwĩka hau mũciĩ kĩu nĩkĩo very important kagĩa baida mũno ta rĩu ũngĩkorwo we wĩrĩtwo wĩna uric acid kana wĩna gout arthritis na ndagĩtarĩ nĩ akwĩrwo okorwo nĩ nyama ũgatharũkia thubu wa mbere ũgaita na ndaiguire wauga mbu hau mũno ũcio wĩitaga ndaiguire ũkĩũria top wĩita karĩa kona gathubu kau na nĩko ekĩrĩko kila kĩndũ ndagĩtarĩ na ndeto ĩyo nowe waririe shongima niĩ ndingĩte kau ndagĩtarĩ tũtiugaga tũtĩ atĩ tondũ for just atĩ tondũ top player tugaga atĩ the modern farming kana ũrĩmi wa thaa ici rĩ nĩ tũrahũthĩra a lot of chemicals iria zikoragwo containĩtwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ indo iria ciambĩtwo mbere kũ prohibit na kuga mũndũ ndakarĩe nĩni na higo icio tuga the excretion organs na tukiuga kwĩ white meat tukiuga mũndũ okorwo nĩ enda kũrĩa thamaki ndakarĩe na kĩ na ngothi kana ngũkũ na hau bado ũkĩrehe bunjo rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kau nĩko ningĩ ona nĩko kega nĩko kena maguta marĩa maingĩ na nĩko ga contained purine iria nyingĩ ũguo nĩ wega mũndũ agakorwo agĩtaũkwo atĩrĩrĩ nyama bunjo ya nyama na gout arthritis ni purine purine no kũmĩruta atĩa nyama-inĩ nĩ ũtharũkie thubu wa mbere wĩite the same case kũrĩ andũ arĩa manyuaga thubu wa mahĩndĩ the same case procedure no the same ũtharũkie thubu ũrĩa na maguta maingĩ na cholesterol nyingĩ ũtharũkie wĩite ũcio ũngĩ wothe wambie kũnyua atĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ angĩtherũkia nyama rĩ ũtherũkie ũte thubu tuge nĩ wa discard thubu wa mbere rĩ rĩu no ũrĩe na ngothi mostly still ngothi tuga nĩ excretion organ nĩ ĩteithagia kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ waku ũguo rĩ toxin iria nyingĩ cigũkorwo ciaccumulate ngothi-inĩ yaku higo-inĩ ciaku na ini-inĩ rĩaku na tondũ nĩ prevent kũrigĩrĩria tũrarigĩrĩria that why we recommend ũgate ũguo no ũtherũkie nĩ ta kuga atĩ nĩ tũroga andũ marĩe
white meat no kumiria atia niguo eko na benefit o iria tu cikwagirire gukorwo ciriho ya ndari koragwo na mirimu teriku ikirora thiini wa ndari kana jigua andu makiuga atiriri ati ona ongirio ni mutweri thina no ukorwo ni nda thengio muno kai connection ikoragwo iki one ni uko ke understand atiriri taru tukiuga uhoro wa thina wa ulcers gastritis na cancer cia nda most riri ni cikosa kindu gitagwo internal bleeding kana kura thakame uguo ni kuga atiriri dalili cia mbere cia kuonekana wina anemia ni kunogerera kana unyihu wa thakame ni kunogerera na kurio ni mutwe na kugia thiurura uguo nikio ukoraga treatment riria tugukorwo tugicira uhoro wa mathina ma ndari ni ukuigwa in between ugakorwo kuigwa mundu akohoro wa kuganda kunogera maundu maria ungikorwo ni morenda tucire tugucira na tukona utauko atiri mokaga atia na niki na niworia kiuria kiega na mostly ndage kuhutiria indo ithatu cingituma mundu akwakerio ni mutwe no ndaina thina wa mutwe ka thina wa stress kana wa mental health kana anything no mostly agako ena thina wa gut health kana digestion system niyo ina thina na ni ho tugukorwo tugithina mbere na gutauko makiria ni mirimu iriku ino yukanagia na mathina mada mostly the common cases tondu tutingihota gukiuga ciothe ri the more common cases ri na iria ciko kigitaro-ini gia central ri one ni thina wa infection ya H pylori uguo ni infection ya H pylori infection ya amoeba mostly those are the common the toka ni uhoro wa infection toke uhoro wa indigestion kwa guthika kwa irio ni ko na condition nyingi muno ni rehaga thina twitaga dysbiosis imbalance of the microbiome na thina uyu ukanaga mostly na treatment ya previous history tukugite uhoro wa H pylori na ke na amoeba uguo ni kuga atiriri ungikona history ya H pylori no ukohatikaine ya gukona imbalance of the microbiome thina twitaga dysbiosis no ungikona thina wa imbalance of the microbiome kana microbiome enzymes ya kustigana nire ugiaga thina wa indigestion ungikora na thina wa indigestion ni ukona kindu gitagwo reaction to uguo ukuringana uria irio ciaku ciathika no cikona by product ya gas no cikona thina ungi na iria citrigaga uguo muthi no nyende tuko tugitauko makeria thina wa indigestion kwa guthika kwa irio wega tumenya umanaga nako ukaga atia urehaga complication ingi iriku tondu let me tell reke ngwire kamode history iria nene twakinya na mathina mada nyingi iria gitia andu aingi na igakorwo ikoyo no huthu muno ni thina wa kwa guthika kwa irio wega ndio riria andu mena gas mostly moga mena gastritis which is not true riria mundu akona thina wa kuigwa utuku kana githuri gigitura andu aingi namathiete x-ray nyingi muno no ugakora ndaina thina wa githuri thina ucio no mananda ugakora mundu ni agia thina wa sore throat agathi kwa ENT akerwo ndaina thina wa throat ona ndaina thina no neraigwo hingo ciothe ni akona karuhayo kana akona kindu giko kihatite mumero-ini ni kuri andu makona thina wa halitosis kununga kanua uguo kaona makarigwa atiri mathina makwa maumire ku so uguo ni tuguko tugitaukwo maundu maingi muno riria twako tugicira uhoro wa indigestion tondu no tuguko tugicira uhoro wa chest congestion githuri kirituhaga niki kana mundu igwa akihuma niki hau no tuguko tugicira uhoro wa guturwo ni mugongo uturaga niki maundu maya mothe tuguko tugicira tuko tugitaukwo thina twita gastroparesis tuko tukimenya ni ndu icio tuke thina wa IBS tuke uhoro wa mathina macio mothe na hemorrhoids ciothe na hiatasania uguo ni maundu maingi muno riria twako tugicira uhoro wa thina wa indigestion na nikio gukora andu aingi tuguko tukiriritio uhoro uyu ni mari makona thina tarigi wa hemorrhoid agathi ageka operation kana agathinjwo no cigacoka agathi ageko thina agakona thina wa hiatasania ageka operation no agacoka agathi ageko exira kanyo aka antibiotic inhera nyingi cia kuhingura githuri no githuri geke gitura gikagate kihinganite na gigacoka agakona thina wa throat kana irritation ya throat na mathina macio still magekate magacoka ni gutumenya ati niki tungiambia ha tucovu mathina maya tondu ungi njugaga hingo ciothe ndungikona solution utai na cause thina haria umire ungikona ndu ni haumire guti hindi ungikona kihonia
ati umenye ni ukugezi tondu na haria hena leak kana haria haraita mai no nginya wambe hamenye ni ha nigetha uthi niguo thinge no ndungiuga ati guthinga nyumba yothe no kinya wambe umenye ni ha thino exactly wajira atiriri ati mathina ma indigestion ri kwa guthika kwa irio ni tuma mundu no korwo ati nginya githuri ni kira affectwo ni nda exactly actually andu aingi muno thaici na aria mostly niguaga athi event kana athi handu kwina occasion challenge icio ciukaga percentage nene no si gukorwo cikiumana na hau na ni tugukorwo tugitaukwo atiriri one tobe tutaukwo atiriri factor kana indo iria cingirehe indigestion niguo ngwiciria hau murwaru ehaku muthikiria witu hakuhi guturia ti ndagitari tatware kahora tondu wari watuhutiri tumaundu turia twina tui na taringi ona ni njikite atia ni ngikite kana ni ngoretwo na thina ucio muno so one tuko tugitaukwo thina wa indigestion kana thina twitaga dyspepsia kwa guthika kwa irio wega thina uyu ukanaga na riria microbiome kana enzymes ciaku citaigananire na riria tuga enzymes ri ni gukona chloride acid iria gukoragwo ikirutwo rwa riongo-ini rwaku ka pancreas ni tugukorwo na microbiome ta bacteria parasite na ni tugukorwo na yeast na ici ciothe ni ciagiriire gukorwo ho uguo ni ugukora mundu riria akorwo taringi for instance ena history ya H pylori kana infection ya H pylori negirwo gukwa gitaukwo atiriri this is not a disease uti murimu ni infection uguo ni kuga atiri agent yake ri ni bacteria dika no anyita gini hau uguo ni kuga atiri niguo mi treat ri ukuhuthira antibiotic ginya hau tu sawa uguo ni kuga atiriri ungikorwo ni ukuhuthira overdose kana ukorwo ni wa prolonged treatment ya H pylori kana no wanywa kit ya mbere no wathi waigua dalili ciaku citirathira no wongerera kit ingi no akorwo rugi compromise the microbiome kana enzymes ciaku ria ciagirwo gukorwo cihanaine uguo ni kuga atiriri the flora juice yaku ri ti balanced uguo ni kuga atiriri there is one diet type of food uguo ni carbohydrate ka starch mostly carbohydrate istagukorwo cigithika wega na hau niho mundu igwa kwera ati ni irio nyingi ni ndiriaga iyo ni ndo mauga ni mara bloat ni bloating ha na kurungurirwo ha riu no igwa ni treatment ya gusolve thina wa H pylori ukwabetie hau na wasolve no dalili andu haha ni tuga over counter ri ciage uko gitekwa na caution ri na nikyo mundu athigeirwo guthi na live prescription ni kuga atiriri ndiri ahuthika ringi tondu riu ukoraga he mundu tuire na prescription riu taringi na miaka 3 athi aigwa thina wa nda na anywite H pylori dawa iria anywite na akihona acokaga oho akagura iki nicio ici engera aikaikara nicio ici nengera iria ndanyua uguo gakora atiriri ndanathie ko examination amenyeke ka thina uria no guo ramugia ka ni thina ungi hau niho challenge nyingi cia mathina manda cia beti ni gukorwo mundu ara treat thina atari ramenya the source exactly and the cause exactly riu in fact spoilori ori liria yakorwo ni ya treat ori na taringi ndari taketombe tucoke ha H pylori ri a bacteria infection ri ni ri dalili na dalili ciacio ri is a rare cases ukoraga mundu athi na kindu gitagwo pure H pylori symptom ni kuga ati ndui na murimu ngio wothe no wa H pylori ti andu ingi mathia thibitari tondu for instance ri agukona thina wa kunogerera kuigwa kuira ngoro na kuigwa mild bloating na go lose appetite na kuigwa body weakness andu ingi no nginya mari ukana assumption maybe na irio ndirarite hwae maybe dina koma wega maybe stories will always come uguo makambiriria kunyua dawa stari cia mundu exactly liria mambia kuigwa nda ni irakunya ri riria mambia kuigwa kioro ni kirarehe thina ri riria mambia kuigwa ni mararungurirwo muno ri hindi yo nirio mundu athiaga gwikwa atia guthimwo ndika no anyita no riria yuma piwa ika no nathimwo uguo riria wathimwo ri no irioneka
no riria yoneka ri ni gukona condition ingi kana mathina mangi marathi na mbere no matina cheko ka matina roro uguo wewe anyua dawa ri uhoro wa kuhuhita muno ri ukanyiha kana gathira ha uhoro wa kunogera ri ukanyiha kana gathira uhoro wa kuigwa mwiri utai na hinya ri ukanyiha kana gathira uguo no gakora atiri chances nyingi ri mundu ucio ageciria atiriri dawa ici ni ciraruta wira wega no ndatigio hanini hone agagitura uguo agacoka ho engera ndairia riu ndigiti hanini ndukanjenjeri ici nda ciroka agagitura nyuaga agatura no ndaga treat riria anyua kit akikinya gatatu ri handu ariu thina wake kuhorera ri riu anyua akareact ni dawa anyua muthi ukaigwa na rucio ndangihota gukira thina yake brutire condition icio uguo ni twenda kuga atiriri when you come to realize your illness warikia dawa o ciothe riu to cia H pylori no ageirwo guthi ugeko check up ugathi ukarorwo uga confirm uga verify thina waku uri oho kana nduri ho muthikiriria twina Dr. Chris guku kiuria giaku tuma kuria gwa 22989 kiuria giaku tuma kuria gwa 22989 robe tuingire metha-ini ya mohoro tukirikireria ni tugukorwo na ndagika ta 30 na ndagitari Chris atumenyithie ciigi H pylori ndacitu nikigira tuthinia kiuria giaku giothe gikorwo wina thina tocio ukorwo gituma kuria gwa 22989 in the meantime tuambe tuthie kuria kwa metha ya mohoro twina muhia wa maina ambe tumenyithia maria tuhariririe itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muroka irete inoro noyo era sinamo nakae moge nemutare inoro FM inoro miaraho meraho mega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita na njĩra nguhĩ. Mwĩrĩ wa mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno nĩ hĩndĩ ũrathũrimwo mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home gũkũ Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio hamwe na ya gũthũrima mĩĩrĩ ya andũ acio angĩ atano arĩa makuire marĩ hamwe mũtino-inĩ wa ndege kũrĩa mwena wa Nandi mũthia-inĩ wa kiumia. Igongona rĩa kĩririkano kĩa atandatũ acio rĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa Baptist mbere ya mathiko marĩa namo magatabanio mũthenya wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩu nayo bamĩrĩ ya Robert Keter ũrĩa wakwĩrĩire mũtino-inĩ ũcio no ĩracakaya gĩkuũ gĩake kuona arakoretwo andĩkwo wĩra wa ũrutani na nginyagia ona ndararĩhĩtwo mũcara wake wa mbere. Mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ wa Nyoike wa Mbogua nĩ aratarĩria. Mũciĩ kwa Robert Keter ũrĩa ũroĩkaine ta Carlos na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuire na mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop. Aciari ake nĩ matarĩirie ũrĩa matiganire nake mũthenya ũcio. Mamu wao akiuga ithe ambire kumwĩta matanauma na makihoya. Hiyo babake akasema ingia ndani kwanza tuombe ndio uende. Akaingia ndani tukaomba. Carlos akaharakisha zayo akaenda. Carlos ni mtoto wangu wa kwanza kwa vijana watatu ambao nina. Carlos tuliamkia siku hiyo asubuhi wakati aliondoka hapa mpaka akaenda kabisa. Nyina oho agĩtarĩria mĩbango ĩrĩa Carlos ararĩ nayo kuona nĩ maranĩirie mũthenya ũcio atanauma. Asubuhi mimi nikakunywa chai naye akaniambia, mama, ile kazi yetu nilikuwa nimepanga nataka iendelee. Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampikia simu mtu wa kukata mbao. Mwale wa nyina Happiness Chepkorir akiuga arakoretwo ona wĩra wa warimu ona marũa ndarakoretwo oete. Around 11:45 kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri, ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuthrow pesa na nikurudishe. I told my brother niko na cash na utangojea niende kwa M-Pesa na nikutumie. Nikaenda nikafanya hivyo, kurudi
nikakuja kumpigia, alikuwa ameenda off, hivyo nikalala. Kuamka around 5 nikaingia online, ninaona watu wamepost, alikuwa bado hajatoa barua kwa Narok. Makiuga Carlos ni warari mwihoko wao kuona no warari mwana wao wa mbere na riu ni matigitwo na meciria maingi kuona arakoretwo na waira na niagia mateithia indi riu matire na muteithia. Ngiripotera mucii wa Tuginota na Inoro FM kuma mwena wa Emurua Dikiru kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni atĩtĩrithitie mibango ya thirikari yake harĩ ũkũria wa bururi, akiuga ndarĩ na ihinda rĩa ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ruto araiga tabarĩra cia mĩako ya manyũmba, barabara hamwe na mathibitarĩ nĩcio mũthingi wa ũthii wa na mbere wa bururi. Gũkĩrĩ ũguo nĩeranĩire atĩ gũtirĩ gĩcigo na kĩmwe gĩgũthutũkanio harĩ mibango ya ũkũria ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari yake. Hapa Nairobi tunataka kuondoa barabara zote za matope kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, lazima ipangiwe mambo ya maendeleo. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna mataa ya kutosha, tuondoe giza na pia tumalize uhalifu hapa Nairobi. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya, na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wala anasema tujenge hii Nairobi jameni. Kwaragia rimwe na wa Ndagũrĩti ya mohuro gũkũ Nairobi agĩthũrima mwako wa thibitarĩ ya Mũtũ-inĩ, akiuga nĩ kũnyihia mĩhatĩkano thibitarĩ-inĩ cia Kenyatta hamwe na Mbagathi. Maneno ya matibabu ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Hatutaki mtu apoteze maisha yake ama auze mali yake kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka tufanye bidii ndio gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia ile mpango ya SHA. Hapa Nairobi bado tuna mahitaji ya hospitali. Kuna msongamano mkubwa sana kule Kenyatta Hospital, na tunataka kujenga hospitali kama hizi ndio tuondoe msongamano. Watu wa sehemu hii ya Dagoretti wengi wanaenda Kikuyu, wengine wanaenda sehemu zingine kwa sababu kufikia kule Kenyatta ni mbali, na pia kuna watu wengi. Mwisho wa mwezi wa 4 mimi nakuja hapa ku hand over hii hospitali to you. Mbali na kukamilisha ujenzi, pia tutaweka equipment hapa katika hii hospitali. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Thĩka kũrĩa onjoria maramenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũmemenda ibanda ciao matahetwo notithi arĩa mahutirio nĩ arĩa ibanda ciao ciarigainie na rũthingo rwa wabici cia thirikari, rĩu makĩũria marĩhwo ngarama ya hathara ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Ibanda iria cirarĩ Thĩka taũni ciriganĩtie na rũgiri rwa wabici cia thirikari nĩ ciamomorirwo nĩgetha kũhe mweke waki wa rũthingo rwerũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Mwangi wa Njũgũna makiuga mamomoreirwo nduka ciao matahetwo mũkana wa gũcithamia. Mahũrĩirwo ona matarĩ hau, mathiĩte mĩhang'o ya gwetha wagĩrĩru tondũ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe, makĩgĩa na gĩikaro na DCC na makĩaria na conclude tũtĩe rũthingo rwa kwa DC rwakwo, na tũkĩgĩa na kũiguithania na tũkĩrana twehere kwa DC thĩinĩ tunyitane na andũ arĩa angĩ othe me hau nja nĩguo rũthingo rũhote gwakwo, na nĩ twatĩire twactukire gũkora nduka citũ tũikarĩte thĩ handũ mũcemanio cikĩhũrwo, twĩragwo nĩ arĩa me hau nduka cianyu nĩ kũmomorwo iramomorwo. Makiuga matiraregana na waki wa rũthingo rũrũ kana kwagĩrithia taũni ya Thĩka, no ĩndĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke wa kũhũra biacara taũni-inĩ ĩno. Kisumu nĩ city nema, Naikuru nĩ city, gũtũraga hũkaci, tũtirapinga ũhoro wa city, ona Nairobi kũrĩ ona hũkaci. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ anaĩkorwo nĩ Thĩka nĩ ĩratuĩka city tũtuĩke ya gwĩbutio? Andũ acio othe githĩ matithũkũmaga Nairobi, Naikuru, Kisumu githĩ matithũkũmaga na makona kĩ? Mombatha ona kuo nĩ city, ũthiaga wakora mũndũ ũrendia matunda, ũrendia mabuku, ũrendia kĩ, indo ciake o handũ igĩte. Nĩkĩ Thĩka ĩtarĩ na gũthikĩrĩria mũrĩmi mũnini? MCA wa Thĩka Township Ken Tams Mwangi akĩũria gavana Kĩmani wa Matangi kũingĩrĩra na nĩgetha gũtuithania ngucanio iria cirĩ ho. Tutigwĩtĩkĩra ahoria biashara hao wadogo wadogo wawe watafurushwa mahali wanafanyia kazi, na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũroka kũrutwo
gwetwo maoni mathika gutwika seteri maroka gutwita maoni maito twigatitwo hara turutagira wira koguo rona gavana Kimani wa Matangi ndukae gwitikira. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigie. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muikari wa Nairobi Jumaa ya tariki 3 Dithemba mwaka uyu kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka che nĩ gũthia rwĩmbo Karĩthĩ Kongoe. Inoro FM na Skiza na Citizen tunyitanĩire na Lady Wanja tũrakũnyita ũgeni harĩa Homeland Inn Thika Road. Rwĩmbo nĩ tu tũkĩreherwo nĩ Njaũrũ na Thuna cia Ngogoyo ta Ngaruya Junior, Sidian Kĩratũ, DK wa Maria, Jimmy wa Yune, Joyce wa Mama, Hethe Ndũng'ũ, Kũruga wa Wanjikũ, JP Maina, Simon wa Njeri, Kamande wa Kĩoi, Peter Kĩgia na Samido nake DJ Mark George agũtukanĩria rwĩmbo mwaki mwaki. Atangathi mega twa Inoro FM atongoretio nĩ Wambui wa Gĩthongo, Jeff Kuria, Wanjikũ wa Macharia, Mũhĩa wa Maina, Benjamin wa Ngari, Ruth Muthenya nogakĩa Baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baduai Studio 56. Basa nitwacokereria riu nigetha tukorwo tugithie na mbere na guthoma ciegie ogima wito wa mwiri. Twina Ndagĩtarĩ Chris watwira atiriri akunino watwira atiriri ati nda H pylori ri H pylori ni rehagwo ni tumaga mundu akorwo niyo watwira mundu ni akoragwo nginya na mathina mangi ma kunogerera mugongo da in general ni werehaga ringi mundu no ekore na back pains, mundu no ekore na sore throat. Mostly the tugire treatment ya H pylori no irehe thina wa indigestion. Thina wa indigestion ri no gutugutaragiria dalili iria nyingi andu aingi makoma maki experience card makoma makigwa ri ciumanaga na thina wa indigestion. Rĩrĩa microbiota enzyme ciaku cia kwiko si balanced ri digestion yaku either niteka difference route kana guthika kwaku kwa irio gugacenjia. Like for instance oko irio ciaku ciguthikaga no huthu cigakorwo na complex kana cikambia kwaga guthika wega. Taru for instance ungĩkorwo kunyuite antibiotic kwa hinda iraya na andu makoma kiunderstand to ya H pylori to no ungĩkorwo na recurring infection ya UTI kana STIs mostly no find out that condition. Taru andu arĩa angĩ mostly makona na thina wa low immunity, mostly andu arĩa makona na diabetes na andu arĩa aritũ mostly no igua magi complain uhoro wa bloating ka kuibada na mostly no ndwa enzyme ciao kana flora
yawe gakorwo ndaigananĩire Ndĩrĩ balanced. ũguo ũngĩkorwo ĩtaigananĩire kana ndĩrĩ balanced rĩ ũgakora digestion yao nĩ yacenjia ũguo nĩ kuga atĩrĩ gwĩ condition ingĩ to nginya ciumanie na H pylori. Okay. Haya, the other condition ĩngĩrehe thĩna wa indigestion nĩ ũnyui wa thigara gũcia wa thigara ũnyui wa njohi mũno na mostly andũ arĩa machiuaga na rĩrĩa mũndũ tũrauga gũchiu rĩ either nĩ chewing gum either nĩ mĩraa na andũ angĩ tũongagĩrĩra category ka hau rĩ mũndũ wĩna stress na rĩu andũ aingĩ nĩ kana mahota kũrithĩtie atĩ mũndũ rĩrĩa ena stress rĩ mathĩna ma nda mokaga atĩa rĩrĩa wĩna stress rĩ ngaĩ ciaku nĩcio cihingũkaga wameria mata stress nĩ iraga thĩna wa nda yes rĩu nĩguo ndĩrenda gũgũtarĩria nĩguo andũ makahota kũrithĩtie the reason why wĩna stress ũiguaga nginya wambia kũigua ndaku nĩ ambia kũhiũha like for instance ũngĩkorwo stress na ndũkũrĩte kana wĩna low appetite wambagia gũkorwo na salvation kanua kana mata maingĩ o ũrĩa ngai ciaku cirahingũka nĩguo mata maingĩ rĩrĩ nĩ tũmaga cigĩnogwo rũariũngũ rwaku ũkauga rĩu wahe kĩndũ kĩraingĩra na no ũngĩkorwo na contamination ka germs nĩguo kĩũragwo rĩ chloride acid ĩgatatĩrio ndainĩ yaku ũguo mata marĩa makorwo na saturation nyingĩ mũno ya chloride acid na nĩkĩo gũkora breakdown ya digestion ĩgakorwo fast kana angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ angĩgũthĩte rĩ akambia kũigua ndake yahiũha kana akambia gũkorwo na irritation na mostly nĩkĩo ũkoraga the same case kũrĩ andũ arĩa marĩaga mĩra na chewing gum ũkaigua mũndũ kwĩ rĩmwe nĩ mwĩnjikara ũguo ngaigua ndakwa yahiũha rĩmwe na ndanyua tũmaĩ kana ndarĩa tũirio ndakwa igeka atĩa ikahorera the reason why nda yaku wiguaga ĩkĩirritate kana gũkorwo na ruo rĩrĩa wĩ mũhũtu kana on empty stomach rĩ tondũ the exposure ya chloride the stomach wall rĩ kana ĩrĩa twĩtaga the mucosal membrane the membrane ĩrĩa ĩrigagĩrĩria stomach wall rĩ ĩkoragwo saturated kana na concentration ya uric acid ĩrĩa ĩngĩ-irritate no rĩu kwĩ mũndũ ũkũria atĩ uric acid no tũkũmĩka sorry not uric chloride acid tũkũmĩka atĩa nĩguo yehere mwĩrĩ-inĩ witũ which is not impossible tondũ nĩ ĩteithagia kũ break down protein rĩu mũndũ nĩ agũkĩũria atĩ hihi no protein ĩno rĩ ĩra break down rĩ na nda nĩ protein rĩ ĩrarega gũthio nĩkĩo nĩ kũrĩ stomach wall twĩtaga the mucosal membrane ĩno rĩ ĩkorwo ĩhana nĩ rũrenda rũrĩa rũtũngĩtũma nĩ fully permeable na permeable nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ chloride acid ndĩngĩhatũka ndĩngĩ penetrate no rũrĩkire rũrĩke ruo rwene kĩrĩa kĩngĩtũma rũrĩke nĩ ta kĩ rĩu nĩ ta H pylori bacteria ũguo rĩu kwĩ mũndũ kuga atĩ angĩkorwo antibiotic ici cia H pylori kakithie na H pylori nĩ kũndehera mathĩna ma ndarĩ ũguo ndiagĩrĩirwo gũkenyua kĩ ndawa njagĩrĩirwo ndeke H pylori na H pylori ĩrĩaga the stomach wall ndĩrenda gũcokia handũ tuma ha H pylori na gũkorwo mũndũ nĩ anyuĩte kit ya mbere na akanyua ya kerĩ haha hena mũkĩũria gwĩkũrĩtio nĩ mũndũ ũretwo Peter Maina nauga nilipimwa nikapatikana na H pylori and saa hii natumia kit ya pili kuna uwezekano wa dawa moja nikinunua ya mwezi mmoja inaweza fanya nisipone mostly kĩrĩa gwĩka rĩ angĩnyua antibiotic for a long that time rĩ actually antibiotic maximum ni 2 weeks tondũ wa flora ũmenye antibiotic no affect to 3 organs no affect mũmero waku no affect nda yaku na no affect pH level ya the reproduction organs yaku ũguo gakwa pH level yaku nĩ gate nĩ acenjia ũguo gakora atĩrĩrĩ yeast nyingĩ nĩ cirakũra kana bacteria nyingĩ nĩ ciakũra ũguo gakora mostly kũrĩ andũ arĩa mahũthĩrĩte antibiotic kwa ihinda iraya nĩ metendaga kũ develop thĩna twĩtaga candidiasis candidiasis is a condition where candida yeast cigakorwo nĩ cia overgrow ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na yeast icio cia candida no ciakũra mũno rĩ cigakorwo ci an infection kana wanyita ũguo thĩna ũrĩa rĩ ũgakora nĩ ũrehera ũguo ũgakora mũndũ nĩ ambia gũkoragwo na challenge ya akauma infection ya ya bacteria anyua antibiotic akagĩa infection ya candidiasis ũguo ũgakoraga atĩrĩrĩ aikaga agĩciftaga no kĩrĩa kĩngĩthimwo rĩ athimirwo pH level yake rĩ akonekana debalance ũguo ũgakora hena challenge na nĩkĩo tũrauga atĩ it's better to solve the cause kuma harĩa thĩna umĩte
uge address the cause mundu ni akona utaukumakiria taru ni twauga atiri mathina ma H pylori ri magideswo na kitio mundu anyweri acoke uma hau ri ekwo further examination okone endoscopy okone na thina ucio taru thina wa indigestion gutuke indigestion ri mundu ni akona thina wa bloating kuibada Pegano wanyita no H pylori no tukugete atiriri ni ra cause bloating ogo ni tukuga atiriri wanywa antibiotic riri wanywa kit ya H pylori ri na ni ukubrotaga ri na umana indigestion ri na umana H pylori ri ogo bloating yaku ni nyihanyiha kuhuita kuria ni kunyihanyihaga ogo no wiciria atiriri dawa ciako ni ciraruta wira no still cirarikiriria fiu wega ogo kagira ingi ndio kana wona haria challenge yukagira tondu wa the first relief dalili iria cia mbere cia H pylori ni cia relief uko kuno igwo onogereire we muthayu ri ukaigwa relief yo ni yathira no waigwa bado kuri ona condition ingi irarehe challenge ingi riria we na indigestion ri na no na bloating iyo ri bloating iyo ni undu wa gupress ri ni tumaga mundu agakona kugathika kwanda kana nda kuneneha ukaigwa ni agatha yaneneha ri ni kosa kindu gitagwo budging taru da igihuhita ri itenda ku expand to all spaces cironekana ogo diaphragm yaku tondu ni huthu ri igatinda tindika ndikano anyita ikabatira ya batari ikahinya githuri kana mahuri ya hinya mahuri ri hau no mundu ambagi kuigwa ati ningi na mera hanini kana ngome ni njugwa githuri giakwa gigitura muno kana ingire kindu ki react na ni ri kindu tweta intolerance ya irio ri kana irio kwaga gukost irathika wega ri ni ni ngoragwo na thina wa guturwo ni githuri no ndathi ndahurwo exit kana ndahurwo bica ya githuri ri ndionekaga thina no ona inginyua kana ingirilifu gas yakwa njigwe ndie na thina ri githuri giakwa ni njugwa giakati kiahotha kana kiahorera ogo coko kaigwa tire pressure ya tondu nyingire no cost baru kuigwa kugathika ukaigwa ni iraturwo nacio ugathii ku ukathihurwo bica githuri uka ku examination ya pneumonia utire thina winagu ukakirigwa ti kaigwa kuguthiria ati wo mahau ri the same condition ega cause pressure ya mugongo ukaigwa mugongo waku turire na uratura most riria wakorwo wikarite thi kana wakoma wakiriga guti ni tirio jagirwo ko ngira relax na matrix ni nja actually kore ndingi mucio mokite kiringi makaje ni jejetie da matrix ya kuicio theru na horeto x-ray ya marai cia mugongo wakwa nduri thina no mo cia mahau ri pressure ile giko enyingi no iko ni faida the escape haria kurira gatagati wa githuri giaku haria mumero wa irio na nda cinyitanire ri ni kuri kindu gitagwo sprinter muscle area koro itagwo hiatus muscle sprinter no ri ni iko V shape egetekererio ciume mumero-ini cikuruke cigwenda no igacoke kahinga niguo citika reflux kana citikambate kindu giothe kienda gitikambate tondu concentration ya chloride acid ira thiini ri ona mucous membrane very thick uguo ni ndungu compared na area ya mumero-ini uguo ni kuga area ya mumero-ini ri acid kanini ri ni ga ku irritate na nikio andu makona rira mena thina wa indigestion maturagwo ni gatagati wa githuri haria meta kahaco na ha mumero-ini kuigwa kindu giothe kihatite most of the time niki tondu haha ri niho pressure kumira na ni igwa most nginya ni harahana taraibirira most ru kuria tumia ni igwa mundu akwa nie ndingihota kuha ndingikira bla ni uria njugwa ruo kana ngaigwa hega thite muno na ndingikira kaundu kangi tondu ni njugwa that pain kana severe much severe uguo kaigwa mundu akwira atiri ni ortuko ndingihota gukoma gitanda gi flat ni elevataga ucio naguo ni condition yonge urehirwo ni thina uria wa indigestion kwa guthika kwa irio twita hiatus hernia na mostly pain na hiatus hernia ri ni divataga kuma hagatagati wa githuri nginya mugongo na hagatagati uguo kaigwa atiriri mundu uri ena discomfort na mostly ukaga riria uraya kindu kirito riria waria wa bloat kana wa hohita muno riria ukomete kana riria mostly urakorwo ukirite kindu tight kana nguo tight uguo gakoragwo ugi feel that pain na pain iyo ni tumaga riria acid iyo yako na reflux ugikora na heartburn ka kurungurirwo acid iyo gikora ni reflux ri kana ni rabatari ni thiaga ikirititaga esophagus kana mumero wa irio ya irritate ri ni kosaga the mucosal
erosion ya esophagus mũmero wa irio rĩrĩa wa na nĩ hau nĩho wĩigua mũndũ akwĩra atĩ niĩ rĩrĩa ndagĩa gas nyingĩ rĩ ngĩaga mata na mostly rũcinĩ mata makwa na marĩo matarĩ nĩ njigua mena tarĩ tũmethina kana me marũrũ kana unfresh kana kanua gakwa ti fresh nĩkĩ tondũ pressure rĩrĩa wakoma rĩ ndakwĩka hihinywo sprint ĩkahingũka ĩkambatia acid ĩyo ĩkambia kũ-irritate the mucous membrane ĩrĩa ĩ mũmero na tugire nĩ weak nĩ thin nĩ gaceke ũguo reflux ya batari mata maku makoma me mata ĩyo nĩ challenge ĩmwe mathi na mbere rĩ tugire the purpose ya mucous membrane nĩ ku prevent na kũreka flow ya irio ciatũke wega the gripping ya esophagus ka mũmero waku rĩ ĩgakorwo less reluctant ũguo nĩ kuga atĩ irio iria cirarĩo mostly ci starch rĩ citiraikũrũka ciothe ũguo ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo halitosis kumbia kũnunga kanua na rĩrĩa ũranunga kanua rĩ wathimũra kana waigua kĩndũ kĩrahatĩte mũmero-inĩ waku rĩ wakorwo rarĩ ũkaruta tũmbũrũgũ tunini mostly twa whitish in color na waga crash uguo kaigua ni karanunga ta kindu gibuthite mostly andu ni magiao ni kaundu kau muno no kiria ndimeraga you cannot solve that issue kana ndungi solve thina ucio wa kununga kanua utasolvete thina wa hiatus hernia nayo ndungi solve utasolvete thina wa indigestion riu ndikana wanyita ruria kwenda guka uguo ni kuga ati kwi mundu tha icio turite kwa ENT na ageretie kwa dentist athiaga tu guthondekwo thina wa kununga kanua no thina ucio uraga guthira niki tondu cause kihumo giaguo gitire kira address uguo ni kuga atiriri thina wa hiatus hernia ri ni urehaga sore throat kuigua kindu kihatite mumero-ini no ni acid iria irauma ni ngeti hingukite ndungitiga ngeti yaku uguo ng'ombe cia jirani thĩ no ikuingira ucoke uge ni cirarĩithio kwene na worio no utigire ngeti uguo uge niwe ndagĩtarĩ ndanyuire ndawa cia H pylori rimwe thiaga kioro irio itari thiku mostly no thina ucio tugire wa indigestion nikio ndirenda andu ona ne uria kiuria kiega muno ta imagine thina wa indigestion no guturathi kioro-ini tuma mumero tugo horo aginya kwa ENT ati uri uroraga mumero maniuru na matu aga thina waku weta imagine ukinuka mucio uthiite gwi specialist akakwendwa na thina na we ni uraigua nduri comfortable you can now imagine niko ndirenda gukwira atiriri challenges iria andu arwaru makona cio riria mathi mero matine na murimu na we ni uraigua nduri sawa na we ni dalili cimutwarire ona ni uraigua ruo no we nduri na thina ruo imagine mundu urerwa atiri ni ndinona niki kiratuma nunge kana kana nduburashaga ukamwira ni ona thaa ici ngire na kamuki ona ndina mouthwash no immediately ngiriki uguo thina wakwa kununga wambagia hau so mundu ucio ndakumira atiri thina wake umite indigestion kwa guthika kwa iyo wega uguo pressure ya bloating kana ya gas nyingire no era relief ni tukiuga atiriri mundu uyu riria agia na thina wa hiatus hernia option ni guthi kuhingwo no ni cokaga ruo ni isokagio niki isokagio tondu ni pressure iria yenda ihinguraga uguo ni kuga atiriri ni wahinga no pressure ya bloating kuhuhita ndari no iri badge no iri tuma koeke ringi koekaga pressure kare ni kare hingukaga na mostly kuri andu makona thina kaga sprinter muscles kare kangihika thina wa indigestion ungithondekwo na kage guthondekwo ni mugate hete nini ndari na thina wa gukorwo nyimbite nda na kuhuhita no riu thiku ici ri mumero wakwa niguo ungiaga no ndiri ndagitari atinda akijurika ni ndirarungurirwo kana ni njigua acid ikiambata na ndiguaga riria muscles ciaku cia constant strong sitina grip ya kuhold kiria ndiga reflux kana acid ndigacoke na rugongo ri no relief kahora uguo ni acid utaraigua no ni rabata uguo gakuiritaga kahora na still iyo no ikurehe thina wa halitosis ka kununga kanua na still uhoro wa cuthuro kana kuigua thauti yaku nginya githuka the other challenge ukuritie ri ni uhoro wa
uhoro wa indigestion kwa guthika kwa irio mostly ndiukaga kwa irio ciothe yuka kwa specific oko ni vegetable kana greens ugakora ni greens tarathika ugo ni kuga has enzymes kana he microbiome emwe tariho oko ni starch the same way no oko ni protein ugakora hena intolerance kana oko ti kwa ikaga gukorwo ati waria kindu specific ni react immediately mostly iyo yukanaga na imbalance of microbiome either ni uhuthirite antibiotic muno da fagom dacia yeast muno kana fungal infection muno kana okorwo mostly with the stress kana okorwo urahuthira johi makeria those also are the factors kana kikindo giothe kina chloride acid makeria na tugire mostly adwa blood group O still no makona challenge muno ya intolerance ya protein na tugitariria the reason why kana gitumi kia kiria mostly maga gukorwo mena intolerance ya protein na nikihi o makorwo makigomerwo ni thina wa H pylori compared na other blood group na intolerance ya blood group resistance ya blood group resistant H pylori kana recurring H pylori compared to other blood group reason is they don't produce kana matithondeka chloride acid ya kuigana ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũraga germs ino na H pylori ndĩthiraivaga wega handũ haruru ugo ne kuga ati chloride acid ino gikorwo ithiri ugo H pylori ni gukura na ihenya na nikyo koraga he mundu thaici wena mwaka wa keri thimago H pylori na nyoaga kit na toraga itanaga positive that another challenge todo no agirwo guko understand the reason why age no maranyua kit na ni mareka atia marahona so no how no rutokaga tugakona diet according to the blood atire dagitari hena nyonaga mundu hena andu manyua njohi manyua njohi nyingere magatahika is that another issue actually, of indigestion you should understand mwiri wa mundu ri ni ukuri kindu gitagwo body mechanism of defense like for instance mwiri capacity ya concentration ya kuhothaini wa mwiri niguo ko tolerance kana ukorwo ndukugieka niyo is only two bottle to men and one bottle to a woman ugo ne kuga atiriri ungekeria sufa igiri cia njohi ri you will find yourself going to urine wakeria unywe makiri wakeria hau tuge wanywa ithano ka mugwanja ri nginya skin yaku yenyewe ukambia kuigwa ni ambia we wathigina ni uraigwa kinunga njohi wakeria hau ri ukaigwa ru nginya kioro giaku kenene ni kiambiriria kununga cuba na immediately giko giaku igakorwo all the time kinina cuba ya gatano ya gatano ciambere unyuire wega utaguthi bata no wakeria every 5 minutes tondu ru mwiri waku no ambia ru urakinya excretate utite ndurenda toxin ingi ndungibea iyo ni atumaga riu mundu ikabidi riu nginya ru overload ri ni uga vomit na nikyo igwa vomit ri ukaigwa relieved no ngirora nginya vomiting ya andu aria makoma mahuthirite chloride acid muno ri kana indo ici na concentration na chloride acid kana alcohol muno ri mostly ni igwa magikwira matama ni maruru muno ndiga no anyita mostly challenge yo ni kosaga kindu gitagwo the mucosal membrane erosion kana kimira kuma riria kimira kiauma ri not only develop thina wa indigestion but also ni kuga onoho ni uko develop thina twitaga gastritis na godaga to exhaust muno uhoro wa indigestion tondu riri riria wage thina wa thina wa indigestion ri ni develop a condition igi twitaga gastropalacis ni kuga ati muscles cia kuru ni ciambia gutwika weak umenya ru mucosal membrane ri ni ambia kuma oguo ri strength kana ni tariri ni ta brada ikitete dry igiturio haini expansion na construction yayo ri igakoi laser or laser reluctant kana kugushuka kwagu naitiguo haya ugikoni uguo ri uguo ni kuga ati ndaku ri nikona muscles ile stindikaga irio niguo cithike ndikani wigwo mundu okikwa ati ni ndiaga tondu riu ni ndiramaka muno guguthia ati tondu ndirahota ndirathi kioro
kana he angĩ makona condition ta rĩu haya na kiuria kihaha ngwĩciria nĩ ũcokanirie na kiu na kaanga siku mbili kabla sijaenda haja kubwa but napata ja na ninaendanga nakula tu then nikienda haja naendaga tu kiasi na nimekula kama mara 4 hivi shida ni gani? Mũndũ ũcio no kona mathĩna merĩ wa mbere nĩ ũcio twĩta gastroparesis muscles ciake nĩcio citarahota gũpush but digestion yake to the kuma stomach to the small intestine nĩguo irio ciĩke atĩa ci break down so for absorption of nutrient ka thĩna twĩta metabolism ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ciathiĩ harĩa rĩ still cigakorwo citirathĩka na ciathĩka rĩ cigakorwo ciathĩka kahora ũguo muscles ciake rĩ agakorwo mostly no rĩu condition yake nĩ a bit different kũringana ĩno tondũ mostly arĩa makona condition ĩno rĩ still marĩaga no nĩ magũikara thikũ cigana ona matagũthi kĩoro na rĩrĩa mathi kĩoro magũthi kĩoro kĩnini na nginya magĩthi kĩoro kĩu ti kĩũmũ no nĩ magũkihĩra yani mũndũ nĩ agũstrain gũthi kĩoro na ti kĩũmũ nĩ tondũ muscles ciake nĩ cituĩkĩte reluctant na thĩna ũcio nĩguo naguo developaga akadevelop thĩna twĩtaga IBS irritating bowel syndrome. Okay. Rĩu naguo nĩ ũndũ wa gũstrain rĩ haha nĩho mũndũ developaga condition ya hemorrhoids nĩ ũndũ wa gũstrain hemorrhoids nĩ irehagwo nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩo no rĩu ndĩrenda kũrehe mũndũ ũrigagwo thĩna wake wa hemorrhoid ũmire kũ kĩoro gĩake ti kĩhũthũ ti kĩũmũ na ndakuaga indo nditũ no athi kĩoro no arĩnina mathaa merĩ thate agĩstrain kũruta tondũ muscles ciake rĩ na nerves cia nda rĩ citirahota coordinate ũguo citirahota move the bowel ũguo thĩna ũcio nĩ condition ũkorwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno no rĩrĩa yakorwo persist rĩ mũndũ nĩ developa thĩna ũngĩ wa mucosal membrane erosion in the colon kana kĩmira gĩaku gĩa colon rĩ kĩa mara marĩa manene rĩ gĩtakinyĩte rectum rĩ gigakorwo nĩ kĩa root kana kĩambia kuma kĩauma rĩ mũndũ agakoragwo atĩ kĩoro kĩa mbere gĩathiĩ gĩgũkorwo gĩkĩũmũta ihiga gĩa kerĩ rĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthũ hanini na gĩa gatatũ rĩ gĩgũkorwo gĩgĩ soft mostly nĩ rĩrĩa colon na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhe gĩtĩo the mucosal membrane kĩmira kĩrĩa ũngĩigua gũtirĩ handũ tũtaikaga tũgĩkĩhutagia tondũ kĩna baida nyingĩ tumire mũmere nokĩo tugire kĩngĩrehe thĩna twakinya nda toga nokĩo kĩngĩrehe thĩna twakinya thĩinĩ wa mara manene toga nokĩo kĩngĩrehe thĩna ũguo anything that kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma kĩmira kĩrĩa kĩnyihe no gĩkũrehere thĩna na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa thigara ũhoro wa njohi ũhoro wa infection ya H pylori ũhoro wa stress na ũhoro wa other condition iria cingĩrehe ta pain killers ũguo nĩ kuga mũndũ wothe ũrahũthĩra pain killer onake akorwo hatĩka-inĩ ya kũdevelop thĩna wa kĩmira kĩrĩa kuma na rĩrĩa kĩauma rĩ gĩka expose nda yaku gwĩ chloride acid ĩrĩa ĩngĩ irritate na hau nĩho rĩu tũkoraga mũndũ nĩ agĩa thĩna ũcio wa nginya gastritis na gastritis tũgire ti condition ya gas ni condition ya kũroruha thĩinĩ wa nda na nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩ kũroruha gũkũ kwa nda rĩ ona kũ no kũrehagwo nĩ indigestion na other related issues iria cingĩrehe thĩna wa indigestion na nĩkĩo ũkoraga percentage nene andũ arĩa mena thĩna wa indigestion nĩ marĩ thĩna wa gastritis na gastritis rĩ nĩ koragwo na similarity no ni different muno na ulcers tondũ gastritis rĩ nĩ primary ya ulcers no ta ulcers nĩ gũkararwo ũkararĩtwo nda ũguo nĩ kũroruha kũroruha rĩu ndũrĩ ũragĩa kĩronda rĩu nĩ kũroruha na kĩngĩthiĩ na mbere nĩkĩo gĩgũtuĩka ulcers nĩkĩo gĩgũtuĩka ulcers na kĩngĩaga gũtreatwo nĩkĩo kũgĩa stomach cancer ndagĩtarĩ twĩna ndagĩka ta 5 ũguo na ciũria nĩ nyingĩ mũno haha na ngũkũria ciũria o igĩrĩ tu no itanakũria ciũria icio igĩrĩ rĩ hena andũ marauga ũngĩoneka kũ ũmahe namba nĩ tondũ I think the topic is so big sure na tũtingĩhota kũnina tondũ ciũria onacio nĩ cingĩha mũno haha tũhe namba yaku tũrĩa kũrĩa tũngĩkuona tũcokie ciũria igĩrĩ tũrĩkĩria hau thengiũ mũno
ithu tuko na branch nyingi tuko na branch Nairobi Commerce House tuko na branch mwena wake no haria Mobi Plaza tuko na branch mwena wa Naikuru Ereto Plaza tuko na branch mwena wa Nyahururu haria Lip Village na tuko na branch mwena wa Naivasha haria Lancaster Plaza tuko na branch ingi mwena wa Kitengera haria Kitengera Trade Center na tuko na branch ile ito Jero mwena wa Moya haria El Shaddai Business Center eyo Boseti Gurvan Primary School no mundu ngikenda kumenya the nearest branch no tuhurire gwi 0721 500 900 gifugu mugwanja igirimwe magana matano magana kenda na no wega makoma kimenya atiriri ni tukona diet ya mathina maya mothe tuko tugicirira ndio ngi ni twahayanire diet ya andu aria mari na thina wa arthritis umothe no tukuheana na tumeheana free of charge the reason is home remedy is the key na andu aria othe no ngithi thibitari iriku no nginya turi batana nawe tukwire nawe ndu ugwika muci no ugu tugakona advantage ati we woka gwitu ona utukite ukono athikiria ukuingira website ini tu haria www.drchris.co.ke uthie uingira website ini ni ukuona handu hena diet okowe na arthritis okowe na mathina ma diabetes na ni tukona chart ya andu aria makona diabetes actually tutithondeka diabetes to be specific no ni tukona chart iyo ati irio iria tugukuhe tugacoka tugakuhe option ati we no uriage irio iria uriaga mucie ugacoka ukafeed ati uria waria cia react ukamenya ni irio iriku cirakwagira ni irio iriku citakwagira na tondu ni njui andu aitu matingihota guthie direct ku search ri no ndwa age ri massive number ya 0721 500 900 kana gifugo mugwanja igire mwe magana matano magana kenda ri maingira WhatsApp message ire go pop ya mbere ni gukona website iyo ukuhingura hau uthie uthome horo wa diet but any other information about diseases ya here Tanzania mathina macio ri tugaga is just for awareness ti the personal prescription ukamenya basi ni ndona daktari mirimu ino tariria ogwo ndathoma ona topic ino ya ugo twathoma is just for awareness utaukwo umenye hihi niki giko gikugia no ri ongika no gucoke uthie kwi daktari no ri ni uguthia atiri ukimenya ati ri ni ndamenya atiri kununga guku gwakwa gwaka no gutonekaga thina ri komire ha ndeno yakwe turaga ehuhitite ri ngathi ngahewa ndacid ri uguo na thina ni kwa guthika kwa irio wega warehirwo niki ugusuvika atia thina wa hemorrhoid ndurathondeka guke comparison na cigacoka ri cicokaga niki ngwika thina wa hania na ndurathondeka guo ri thina wa x-ray ya githuri na mugongo ndurahuragwo ri na thina nduonekaga ri tugwika atia that is the purpose for the show ati andu magakoma magitaukwo makagia ugi na magakoma makigunika tathikiriria kiria kihaha hi doctor nimekuwa nikisumbuliwa na H pylori for long nimekunywa kits mingi sana na baada ya kufanywa biopsy ikapatikana ni erosive gastritis. Yes, I have been in gas drugs medication since 2021. Now early this year after another biopsy nikapatikana na hiatus hernia. Please daktari advise me. One no ugirora history ya letwa birire murwaru ucio ni murwaru ngoro yake horerete niki tondu ni amenya mathina make kuria maumite thina ucio wa indigestion gwarehire thina wa gastritis erosion gastritis ni kuga kimira giake githia kiumite hingo ciothe ni undu acidity iria nyingi thini wa nda yake na acid iyo nyingi ri ingikoina gas nyingi ri no etumaga muscles yake cia hiatus sibaji na no demo device dakambe guthi gwiko operation ata solvete thina wa gastritis thina wa indigestion na gastritis na which ni tukona solution but the other case ni thina wa kaumire kuhuthira more than 2 kits ya H pylori ndufatie kuhetuka nduagereire wageirwo wanywa ya mbere take a break of 2 weeks utahuthirite antibiotic any other tondu iyo ni challenge iria arwaru aitu menayo ati tondu we waigwa ndai cia kuta cia suppress kana cia nyiha ri kit yo iria urahetwo ri nyo gutengerera na andu ingi moragira consultation ndukarihio tondu consultation ni mbeca na ndia ndikirwo ni ndagitari ngucoka kwa nyandikirwo ndawa iria ndika no nyita oguo ri akona kabe twarite akona ndagitari ni broker
akona atiriri aguthi go repeat the same treatment kana the same drugs no ena cio already agukiriha niki consultation no already kiria aguthi kwandikirwo ri assumption dinoga no nginya andikirwo go tondu no githwiro ati angiko nyure kitiri reke tweke examination ingi tuone ni thina uriko ungi winaguo and that is the why ukoraga most over counters andu aingi mathia na prescription ina nginya kiria itagwo atia muhuri ti muhuri ina nginya tape ni kurite muno ni uri ikarite tondu ni acokagirwo ni wathia nayo haya ona ni acita ndaci yakwa ni atikirire ni arwarire ni ndawa iria ciakwa hareke tucokie kiuria kia mwisho mathina macio mandari no matume mundu akorwo na body confusion. Thank you muno. Actually uria kiuria gikoragwo gikidisturb andu aingi na kiuria giki giukaga riri niki mundu agia thina wa nda agia develop thina wa insomnia kwaga toro dementia kuriganirwo anxiety kihahuko na short temper kurakara na ihenya na gukoragwo confused most ririria wagia na thina wa gastritis kama thina mostly ma ulcers na gastritis ni ukoragwo na kindu gitagwo internal bleeding kana kura thakame na nikio kioro giaku kiambagia gukorwo ki dark in color kana kiiro kana kina thakame na wariria wathi kiorori ukaigwa immediate wariki kuthi kiorori ukaigwa ta wagia thiurura na mwiri waku wathira hinya uguo kiria gikoragwo ri ni saturation kana thakame yaku iko nyinyi saturation ya oxygen level igakorwo ndira saturate wega na most ririria saturation ya oxygen itaracela mwiri-ini waku wega ri mostly slow organs ciaku ciambagia kuruta wira kahora uguo ni kuga atiriri ona pati iria cingirutire cingikorwo ciaruta mawira maria mangi mothe ri riria ukwagirwo guthi toro ri cigako still ciria on uguo ka develop thina okay na riria waga toro ri hakiri ciaku ci excrete gakaciruta giko riria wi toro uguo cigakorwo cigithii cikitete cinyihite okay ciuria ni nyingi muno na he mundu ndona haria njuritie atiriri thina ucio wa gastritis is it the gastritis eoriguauga no it cause thina wa nerves na mundu ungi akoria this is true ucio ngiuga this is true because my late mama alizoea kutumia dawa za pressure hadi zika affect kidneys so ugo ni marehaga nginya ni irehaga nginya thina wa nerves tugire atiriri riria pressure mostly on thina wa indigestion ko bloat ko riria ndaku ya hohita ri pressure ya mugongo ri no ile badge tugire badging ni gutindika disc iria riria spine yaku yatindikwo ri ririkana ni ho nerves yaku ciko cigereire ugo ya hihinywo ri ukaigwa most na case ino mostly no note ni rucine ni riokira kana riria hohitite kana riria ikarite thi muno ambia gutembea na kiruta other activities kana kina mira hindu ni igwa mostly horo cio wa kuganda na mostly is one side not both mostly mwena wa light akaigwa koko actually aige mafila atari stroke no riria gas yake kana athi kioro andu aria mako no mostly thina ucio wa gastroparesis andu aria mariaga na matirathi kioro mostly ne ma develop thina ucio muno atiri hingo ciothe agithi kioro no nginya igwerwo ndikana wanyita ati he mundu aigua ruo akamenya ndina kioro ni ruo ri ti communication ire ya senses cia mwiri aigua pain akamenya ndi hakwe guthi kioro acoka ririkana kioro ni aguikara mathaa maigano no menya ruo ruhu ri rukaga niki tondu maso ciaku cirapush kahora uguo haria hena curve the stool kana kioro kiria kahihinya uguo ka pain ka wakaigwa na mostly andu acio mostly thina ungi ungituma ugie thina wa gastroparesis ni andu aria makomeo obese weight nene is also a concern. Thank you so much ndagitari rutu kwa bokinye hau tutinge koigania githomo riu ni kiingi pio na nitugubanga muthenya ungi. Thank you for coming. Thank you. Na gukorwo ugituika uteithio kuri muthikiriria na gukorwo giturehera awareness ya mathina maria tukoragwo namo. Riu ngoda tucokere tu nambari itari ngiremwe nigetha twathie metha-ini ya mohoro tumenye maria tuhaririirio tucamanie muthenya ucio ungi. Thank you muno. Namba yako once more again ni 07
21 magana matano magana kenda 0721 500 900 0721 500 900. Thank you so much daktari. Na muthikiriria ni yake na ciuria icio ciothe muthikiriria utumite kuria kwa 22989 aria mandikite mwena wa Facebook aria manyandikiire thimu-ini yakwa. Riu ndagitari ni aheana namba yake na tutirikitie topic iyo ni nene muno, ni tugukorwo tugicaria muthenya ungiri wa guka gutwarithia na mbere tumenye mathina macio mangihonio atia, tondu ni tutinarikia kumenya ati solution ya mo niki wiku mucii ni ati ungi kanigetha ugiririe mwiri waku gukorwo kigerera maundu macio mothe macio na mangi maingi acoka tondu ni egucoka hinda ritari kuraihu tukumubangira muthenya ungi o wiki imwe kana igiri citathirite nigetha uke tuthome nigetha ona muthikiriria korwo agithoma maundu maingi muno. Thank you so much. God bless you so much. No thie thayo ni tukwendete ndagitari. Na ngacokia ngatho. Ya na ndakiona actually athikiria ku ni andu ega muno. Tondu ngirora iria mako twacokia maruga. Thank you. That is true. Na iria tutakinyete hario ri makoria before. Makoria before. Ida tiguo. Thank you and God bless you so much. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Da mugwanja itigetie ndagika o 10 tu na muhia wa maina ni aguka haha iciarikia kwihanda na hamwe na maria gukorwa gitumenyithia ni ate mire andu atandatu aria makuireire mutino-ini wa ndege hindi iria iratuthukire mucorio-ini yari igitwo mocarĩ-ini yari guku Nairobi. Ataramu akigina kuga thogora wa maguta ni utanyitwo kuhaica guku bururi-ini kumana na bara ya Amerika na Iran, na onjoria mwena wa Thika gutariria hathara iria matungitio thutha wa kumomorerwo ibanda. Macio na mangi maingi mundu gwitwo muhia wa maina ni aroka haha gutumenyithia ikihanda thaa 7 cia miaraho. Kiria ithare hada. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijamfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ngawahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Baduai Studio 56. Nedako jaria ita otwiro zira idoni tareka toaine kuigo mamine maisha momira tu mono yonade yoelia na madamu yonade yoelia na mameno fatane ya onaya kura madamu elido leke ijiwo onaya kura kwa muragada kwa mama yitu maisha Nairobi maito mane maritu meinya muno utari na pesa kurea nyumba wiki wetu mami nikwada gagano leu tisote nikwada gagano leu tisote todu fatani ya onaya kura madamu elido leke ijiwo onaya kura kwa murawada kwa mama yitu irako bebe egio
baba Diate maito diaremetwo kwĩyethera kĩrĩa ndonaga maitũ gĩkĩiganaga ndarĩ na wendi mũikare maica mega ngĩona ndĩyũĩrie na madamu ngĩona ndĩyũĩrie na mameno tondũ bata nĩ mbia ona ya kũra madamu ĩrĩ indo reke igirwo ona ya kũra kwa muraganda kwa mama itu leu maito guthoko tarĩrie dadi tondu we noyo ngimuithike noguo niguo twarĩkĩrĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka mũthikĩrĩria thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ haha twaterebana nawe kuma rĩrĩa mbirie thaa 4 nginya hĩndĩ ĩno ciĩrorete kwĩhanda thaa 7 rĩu ndĩrenda kumagara nĩgetha ngũtige moko-inĩ mega ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ithuĩ nĩ twathoma nĩ twathũmũra na twaigua wega rĩu ndĩrenda kũmũtiga nĩgetha tũheo cia kĩroho na nĩ ndamuona inyuothe mũkũnyandĩkĩire message mũtongoretio nĩ Olivia Kefas mũndũ witũ ũngĩ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq Baghdad mũndũ ũgwĩtwo Riscom Papa kũrĩa mwena wa Kamuru Joska mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao na wegeithĩka sana akina Joki Mũrĩge wa Irimũ Blacki mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Rũgũrũ Joki Mũrĩge Estadu inyuothe Ngai witũ aromũrathima and thank you for coming here na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtambũra na gũkwenda inoro atĩ mũgetĩkĩra atĩ kũna nĩ ceceni hakuhĩ nawe ndungata ya Ngai how are you ũmũthĩ nĩ niĩ nyuma ndereba na ikanga nĩ twarĩa ciothe ndinarĩa bĩa ndakwĩra waigua atĩa nĩ kega ĩni tuo ndako uguo nĩguo mũndũ aiguaga no ko gĩthikagĩrĩria ĩni waigua atĩa wĩcoco Hoye ndĩngwĩkĩrĩire mũya maina agĩthoma mohoro wamwĩkĩra kĩ amwĩkĩrĩra rwĩmbo kũu mohoro aya odiumini ore rukamake nĩgũthiaga ũguo karibu sana na ndirĩ na ũru rĩu niĩ nguma haha kũrĩa mũcemani-inĩ nĩ ngũigua kwĩna irio niĩ nĩkuo ngwĩthiria ndinona by the time ndoima rĩ tondũ hĩndĩ ndoima rĩ mũcemania no ũnyuire cai rũciũ wetere cai wa rũciũ ithe ndũrathi rũciũ gũtirĩ kĩndũ weterere rũciũ ndirĩ kĩndũ ndona onawe ona nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere nginya thaa ici ũguo matiraumĩra thaa ici ndirona rĩu rĩ weterera rũciũ hũtĩte ndinahota kũrĩa ngĩũka nĩkĩ nĩ kũmaka nĩ kũmakanĩra nĩ ndĩratigirwo ndĩ ika ona rũciũ noguo kamwĩka rĩu rĩ ĩtho tiguo nawe nĩ akainania kũrĩ veg so thank you so much Ngai witũ akũrathime na gũtongoria ũgĩũka gũtũgaĩra cia kĩroho na nĩ tũgũtambũrĩte mũno niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩkaga mũno nĩ show ya kũrikĩria kĩroho na ngĩkorwo niĩ mwene nĩ njiguaga ũguo ona mũthikĩrĩria nĩ ũmũgunaga na njĩra ya shirika ona ngĩria eko niĩ nĩ njiguaga ya shirika God bless you so much rũrũ rwĩtagwo rekei njiguo nĩ rwa Katuai rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rũgũtũhingĩra show ya thĩrĩrĩka ngũtige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ